Mwiroreri wa metha ya Kagoni waugire tugagwakira ri niri ukenda tukunengere macabi ma nyumba yaku. Muthenya wa umuthi tukite guku Juja Prime Phase 7 turenda kuheana nyumba ino urona haha kuri client mwene nyumba ino based in the UK na already akiuga ni gukinya muciĩ gukinya Kenya eguka kuingira nyumba yake. Turi na Winnie Nduta kuma Promito Limited. Karibu sana Winnie. Thank you Monica. Wikaga atia guku kwa Promito? So ha Promito ngoragwo account manager nini ndeithagia client haha ku manage the project na ona uguo ngoragwo interior designer. So kuringana na finishes ciaku ciothe I assist you to gukorwo na flow ya finishes na material o uria ungienda. Yes. So turerigirira kuona kindu githaka and smart. Yes. Now that we have an interior designer in the house. Yes. Perfect. I can't wait to see it. Yes. Do you mind? Yeah, it's actually a 4-bedroom house, a pitch roof. Come in. Okay, Winnie nyumba ino ri. Hey, it's so beautiful. Kwanza, nideda the front part. It's so beautiful. There yuria itekite how long gwako? Okay, wakati tekite 7 months gwaka. Okay, what is this? Nasikianga kuna different finishes. And now that we have an interior designer in the house, yes. Tanitwambiririe haha. What is this? Ethakaretie these columns wego. Okay. Do ici ni cladding. The cladding ni different stones gwikira ka pattern. Ni rona haha ni kumeheta ka design ga taste. Digagikorwo no paintwork. Ni to give it cladding for the external painting and all that kumeheka taste. Ndio higete. Ndukuhigete. Ndukuhigete. I need come. Okay. Karibu sana. Aya, mwenyewe ni kama ameshaanza kuingia. Lighting all that. Karibuni sana. Ha hetago lounge. Hani hora ikara na ageni yaku and ready to conversations. Hena fireplace area na TV area. Andu atene ta ithuire tuhetaga living room kana sitting room. Niguo hetagwo. Because we've changed to the Tegui lounge area. Oh, ni lounge. Relax. Yes. Na drona client already is moving in. Ginya ite ciake darutite maratathi. Very, very exquisite taste. Yes. Niradi, it's a very natural, neutral color. Yeah. It could blend in the tiles. Now the way Korea, we have big windows for maximum lighting. Nona chandelier, shika blend in kaudo. Dona kire hema udoma cave extra. Na shitago ate wall. Shitago wall brackets. Wall brackets. Yes. I really want to see the kitchen in the dining room. Oh, nitothimwe noyo. Nona client nerehete metha yake. Haha niho mariri agira irio. Big enough. Yes. This is a 6-seater. Na hena ka wash and hand basin area or the same wall brackets, maximum windows, kiria kurehe lighting na mwena uyo no to crossover. Hana wige ginya to stools for the breakfast stools. You can see over the kitchen. We have a conversation. Mudwe mweno yo na mweno. Na mwene muraraniria. Yes. Okay. Yes. This is the kitchen. Yes. Karibu hani ho kitchen. It's very, very spacious. It's spacious. Yes, you can cook in here. Nuona kuna spacing double sink. Yes. All the way ginya Korea storages. Siorete guko. Wothe. Dirisha no akiona. Very good lighting. Yes. On a tiles shika blending. Fridge, cooker, all the way. Ukagoni pantry. There's storages extra hau haruna onions. Madhoko kaigaido hau. Na dengu na bosho. Hani ho laundry area. Hani ho ugiga washing machine. Guthie ginya nja hau theru. Cleanliness is secondly to godliness. Yes. So a space that is very well maximized. Yes. Hadu hagutuika veranda oro uguo ukamitua a washing area. Ukatuthimwe noyo staircase. Nakiona haginya toga gwikirira lighting haria nona hani ho staircase nona hari iguru. Very nice no wikire high ceiling curtains. Shuke with that floor. Nakiona tukiblended tiles all the way. No goda twabeto ne the guest bedroom. The guest bedroom. Hena bedroom 1 ukagunyia. Client already near move it in, so don't mind. So this is 1 bedroom. Nakiona as usual. And wardrobes.
Very nice shika blend. Nice. Yes. Nideda color ya MDF ina. Nimeipenda sana. Yes, I'll help you pick. Ni shika blend ndo bakoro. Koguo tare no njuke ngwire ndirenda MDF ya guthondeka wardrobe ya ready. Ujire hapana. Hiyo color itaingiana. Ndigiuga hapana, I can find a way to work around it. No gakwira kwe kurumu tutagikira uguo, but you can find a way to work around it. All right. Yes. So this is the guest bedroom. Guest bedroom. With maybe murutu awira and all that. No ikare goko na kioro gyake nikio. As usual nona colors, hena shower, hena kioro na hena hand and wash basin. Yes, not a common washroom. Do hahari kioro gikiri ni kia mundu utagenda ku access kuduna mugeni etago powder room. Urenda maybe go freshen up, do itoginya tumire the other bedroom. So you can just come and use here. Yeah, etago powder room. When you want to freshen up, tukagire the guest bedroom. Yeah. Did you know that? Powder room. Tuambate iguru. Karibuni. So hapa ni the staircase. Very nice. Aziko steep. Very nice. Very nice. Haha naona ni the staircase area with a high ceiling windows for lighting on another room haha uroreja towards the chandelier. Yeah. Very nice. Very beautiful. Niwe kwi nyumba cikora na nduma. Honestly, wakagie thitima muthenya. But that one is very good. Niraigirio theri wega muno. Katudie the other two bedrooms. Twajena left. Left ni hii mukono. Yes. This is a bedroom. Ona no ikire ni for bedroom. So ukuno ikire maybe watu wana kana two grandchildren. Na not the same way. Ni ajite ko move in, so don't ask about the bed and all that. Then a very good taste. Ni muona. Very nice. Otoria the wardrobes are there to blend in. The curtain rods, the windows, na kioro gyake ocio. Towards the other bedroom. This is another bedroom. Yeah, tushusho tuge. Kana twana. Yes. Babies and guests. We have the washroom and the wardrobes. Oh, they're all in suit. Hi, which room is this? So haha ni ho maundu mari. I don't know, should we start with the family room? Let's start with the family room. Karibu. So this is the family room. Yes. Already ni arehete indo ciake. Yes, nini gwikara. Tume invade privacy yake. Very nice taste. Yeah, very beautiful. Riu haha ni ho wikaraga na pets, shiana, you know, it's the more informal lounge. Haria utareda maybe kwaria meetings. It's more of family, pets, engagement, you know, a family room. Na hamwe na uria wina balcony, tuguthi tuone. So na dirisha ici ciothe. Yes. Wow. Very spacious. Do haha in a balcony. Kituke tuone. We have the neighborhood. Yes. And guess what's this? This is this glass. Yes, the glass aluminum there. Yeah, balustrading. So ino neo ugenda tugwikirire shuma, the steel casement, not tugwikirire kana ugenda the glass option. Client athire neno na nio twamwikirire ka blendina the floor. Yes, all the way to the other corner. No spacious. Ona ciana no cithakire haha. Nagakeonera neighborhood kwena views. Yes. The master bedroom. Here we go. This is the master bedroom. Wow. Master. Already 6x6 haha. Hena ono ngiona munene gukira uguo no ukuiganira. Yes. Sockets guothe miena yothe iri. Nona ni ajete ku move in. Already ona no igega TV haha nikyo tukirete provision. Yes. And one tiles. TV how for the design to be na balcony and nayo spacious au manoku gucia next to the gate akona no waingira na kagucia ga fresh air riu ri gucia kerigaga ku gucia keri it's a practical, it's a room. Imagine a whole room to spoil yourself. Itago a walk-in closet na negotoro na goko to the hero storages in a K extra storages
na ina lighting kona ke Ni akayuria guku ni ari hodia na hena ginya gashu rack. Yes. Ni jeni mudo aturatu. I know. So ino ni a walk-in closet. You can to blend in the lighting with the tiles all that. Yes. Okay. Where is the master bath? So the master bath is on my right. Like you know kiharo, it's a very spacious. No methambe mari. Yes, more than one. Yes, so here niho hara henayo. It's a three-way shower. It's in a modern things. You can modern things. Haniho hapo. Iyo ni aguthambia ku. Ni aguthambia juire, wothe you want to get. But very modern things. Nona ino ni your tap. Na haniho the soap area. The hand towels. Yeah. Kioro ke haha. Ona genda kuiga cubicle haha. It's allowed. No ahingire. Na kiria yake ya moko. Hand wash. Na the mirror. Wow. So ninyonaga Promito rimwe igitariria ni kuri nyumba cia high end, ni kuri nyumba cia hybrid, ni kuri standard. Ino ugiuga, what type of a house is this? Ino ugiuga as an interior designer in this project, ino ni hybrid. Ni hybrid T standard. Kugogo ni dwariri cladding. Tumekirire nona haria the glazing, the balcony nona ni glass. Tukireta here and there finishes. Both high end and both standard na hybrid. Ni winire mundu tani tabe unyo ni oigi karathi mundu tani urerorera arauga mwaka uyu nduguthira ni itakite nyumba yakwa mwaka uyu nduguthira itegite handu hakwa ha guikarira. What is the procedure wakirwo nyumba teno toria client uyu akirwo nyumba eno? Okay. Ria mbere no nginya uhigure construction account na Promito. Urehe copy yako ya title, copy ya ID, KRA pin. Koguo no nginya ngoro na mugunda. Toginya. Actually we have a new product now. Ya andu aria matari na mugunda na no mende gwakirwo. Tareke twambe tabo tutaririe mundu wina mugunda tondu ni ndina kafloti haria Juja Prime 2. Yes. So for now process area wagiro gwika ni urehe identify. That's the first step, identify niko. Alafu second step no ginya identify nyumba. Na no ginya kono product ya residentials, digikoro commercials. So you identify a plot, alafu identify nyumba. Together for the total you deposit 30% or tauria. Yes. So from that now together to the same process we finance 70% ukarihana a period of time at an interest of 12% per annum on a reducing balance. So go finance 70% for both care na gwakirwo nyumba. Yes. Wow. So I don't need to wait atigaba nyabe gure care ndagura care niguo ngoka Promito nigetha riu nyanjiririe gwakirwo. So ona ingikoro ndiri na care you will still finance me. We can still deliver the promise for you. Wow. Yes. Wow. Did you know that? Mwiroreri two products here. Agikoro wina care well and good. Urafatara kuga nyuberi ureda equal costing urute 30% or finance or 70%. Ugikoro duri na care, don't worry, you just identify care kiri ureda kabuni ne weka due diligence uge nyuberi ureda wikiro costing ya maundu mothe care na nyumba, then you just contribute 30% wakirwo urihaga icio ingi wi gwaku thiini. So na mbere tukuhura wini ni riku ni 0729 506 506. Iyo niyo namba ya Promito. Haya, ithuĩ turenda riu guthie kuheana cabi ino kuri client witu, no kiuria kiria ndirenda gugutigana kio ni riri, weri tugakuhe cabi yaku ri kamake ino niyo kuburi wini augire ino niyo kuburi. Ni karibu ndigakwira client witu congratulations. We tugakwira congratulations re. Imagine it's not so hard. You just need to start by opening a construction account. Where there is will, there is way. Abiriria, and by the end of the year, who knows, tugakorwo tugikuhe cabi yaku as your Christmas
gift. Njĩtagwo Monica Kagoni, ĩno nĩ metha ya Kagoni. Mwĩroreri wa metha ya Kagoni ũrĩ mwega o rĩngĩ. Thank you so much nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na gũtũ support. I hope you're still following rũgano rwa Lucy Wanjiru, but one of her story nĩ aratũcokeirie kĩũria kĩrĩa tũragia kĩritũ mũno kĩa why are you single. In our part 2 of the story nĩ ndakwĩrĩte Lucy aikaraga kũrĩa Rome na nĩ rũgendo oire agĩthiĩ Roma was a very risky journey tondũ akorirwo agĩtuĩkania kuma Libya akĩũrĩra haro Libya kũndũ andĩkĩtwo wĩra na magĩtuĩka rĩu no morĩire Roma nigetha atuĩke rescued. Nĩ rũgano egũkorwo agĩtũtarĩria na njĩra ndikandikĩru. Njĩtĩkĩria tũnyite ũgeni o rĩngĩ Lucy Wanjiru. Karibu sana Lucy. Okay. Na ngacokia ngatho nĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwaranĩria na ithuĩ na rũgano rwaku, experience yaku. Ndĩraikara thĩ ngĩyũria na mũndũ nĩ umaga handũ haraihu mũno angĩgakinya kũrĩa athiaga nĩ umaga handũ haraihu mũno. Lucy ndĩratigĩrĩire in our part 1 no kwa kina ndoa no stories za ndoa umekataa na nĩ wambĩrĩria gwetha mawĩra na nja. Nĩ wetha gũthiĩ Saudi gwakwama 2012 gwakwama. Ndatigĩrĩra nĩ wetirwo ofenge ni agent ya gũthiĩ bũrũri wa Libya. Ukiuma Kenya rĩ nĩ woe nĩ Libya ũrathiĩ kana how did it go? Na why Libya? I mean okay, nĩ njĩkĩte ng'ano cia andũ aingĩ mũno mathiĩte in Gulf countries, in Europe, in US, but in Libya, no, that's North Africa. Yeah, North Africa. Di ndasamania na mũndũ ina experience. Maybe Botswana. Okay, njuge tutiria ingi muno tondu no iguona gwathirwo kahinda-inĩ kanini kwahanire haro ya thira Gaddafi akua ri gukihingũka. Kwahingũka andu matuanĩta gũka like ta mĩaka tuge ta ĩrĩ ri ningĩ haro no nekiambia ikiwacoka hĩndĩ ĩyo ũrathi wĩra wake Libya? No wĩra wa nyũmba. No na gũthiĩ ũguo kũnjũrĩtie ri aciangĩ ndiũĩ no niĩ hakwa ndamenyeire airport. Ati ũrathi Libya? Ndamenyeire airport tondũ ndageretie kũmũria na thimũ rĩu tondũ nĩ ũmenyerete kũndĩria rĩ rĩu ningĩ ngũtiga maũndũ makwa ningĩ njoke ningĩ ngore ningĩ gũtirĩ ũndũ akĩnjĩra aca thaa ici rĩu maũndũ thaa ici rĩu me straight mothe gũtirĩ ũndũ. Na tondũ mũthenya ũcio tondũ nĩ nda give up na ngacoka nginya wĩra na ngacokia ciana mũciĩ. Rĩu nĩ ndakombora nginya nyũmba rĩngĩ Eldoret na nĩ ndamua ningĩ ku move on rĩu na maica wega. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩu gũthire kwarema maũndũ ma traveling na ihiko nĩ cianema rĩ no ngũcoka ningĩ ngũcokie thutha hanini njoke kwa mũthuri ũmwe kana gaka kanini rĩ haya nĩ mũgũcokanwo no tũgũcoka ningĩ tũcokanwo nĩ tũgũcokanwo 2013 ĩyo na ngathiĩ kuo kwĩ December tukiaria na tukiuga tugicokanwo agikiuga ndegũgĩcoka kũrumana na rĩu hĩndĩ ĩyo atwarithagia rokari ari Mombatha koguo no port na within ndathiaga ma traveling akĩnjĩra rĩu thaa ici tondũ nĩ tofauti ndĩrauma nyũmba rũcinĩ ngathiĩ port ngainũka hwaĩ-inĩ gũtirĩ kũndũ ndĩra travel rĩ koguo ngwĩciria maũndũ macio ũnjigagĩrĩra mahiki na mandũ rĩ matigũgĩkorwo kuo ĩ tondũ ndĩrainũka nyũmba mũthenya na weekend rĩrĩa itarĩ wĩra rĩ tũkĩrĩ hamwe koguo ndikuona gwĩciria mwena ũcio nĩ solved na angĩkorwo nĩ mwena wa gũkĩaria kĩrĩ iyo ni kawaida hau ndaugire atĩ ndegũtiga kana nĩ egũtiga ni kawaida tondu iyo ni kawaida no ari gucinuraga koguo gikiuga reke ngagerie riu no igua riu tondu maundu mothe ni mahana ta mamba marema no bado no ingĩagĩcokirio mawĩra makwa no igua riu nĩ nyumire Eldoret ni ndathi Maraba ndauma Maraba ningĩ nĩ ndoka ningĩ na gũkũ no kwarema riu ndakĩamua reke njoke kwĩ mũthuri tuone riu nĩ twagĩikarĩte o wega we nĩ akĩgerageretie riu gũtiakĩrĩ na kũrumwo mũno no nĩ gĩikaraga ũguo akahigũkĩrwo akĩigua no wakĩamba warumwo wega no tondũ we ndarĩ mũndũ wa njohi icio nyingĩ nĩ anyuaga no nĩ ĩrĩa tu ya by the way ti ĩrĩa ũngiuga atĩ mũndũ aroka akĩgũaga nyũmba na ti hĩndĩ ciothe nĩ weekend kana occasionally kahe andũ megũthiĩte na arata o kaũndũ ũguo njohi ĩtangĩgĩgũthĩnia
riu niho riu nguma riu na kou ngetwo riu ni agent gwi kindu August yo ya 2013 riu hindi mwacokanwo muguikara Eldoret kana muguthi Mombatha tuguikara riu Mombatha mwathi guikaraga Mombatha twaikarire Mombatha no nginya aciari ake nimakimenyire ndathii ona ndaugire ndathii gwake Mombatha no bado ndire ndiretikira aciari moke tondu mamu wao no a campaign gi no urabae time mamu wao no ara campaign ti wega guikara na kungikaha ni kondu tukaheana ndeto iriku na matire mathie kwanyu na matire mathie no nie bado ndameraga etererai ni ndimwira we ambe imutige mahenya mau muthie no ngamera mucie gukirigo hau gutakiri kundu marathi no tuguthie riu ngeikara kwi August niguo na ndininite mwaka Mombatha riu ninjigeririe nginya ciana twanyita raini ningi ni wagira ciana gicagi riu ni ndicigirire riu wathie nacio Mombatha ndathi nacio Mombatha na twambia maisha riu kwi August ri nirio ningi agent ekwahurira ngimwira riu maningi morenda guthogothanio uri umenyerete ku ni distract ndatiga maundu makwa mothe ningi ukanjira gutirathio akinjira aca ici riu ni kwega ni uguthie ngikimwitikia na nowe mundu meritigiti akindumira ningi ngioya indo ciakwa ngiamba ngirugamira Nairobi na tukionana na agent na ngikigua ta kila kindu gi sawa ni ukwira muthuri kuria urathie ndamwirire ndirenda gucoka o mucii ndiamuheire details ndamwirire ni nyonete undu kwa gwika ndiraikara na agithaitha muno tondu ona riria akorire uria nyumite ti gucera ndirathie gucera ri uria nguanite indo ciothe ri amenyire ni guthio urathie amenyire ahurire thimu wira-ini akimera ni anyitwo ni ka emergency ni guthie arathie na ni agoka thutha wa thiku uria kiugire tondu okaga tuo nyumba uria okaga akora uria akorire ri ai akiona ca aikoro banganite na mutikuhitanitie tutiahitanitie no nie ndiramenya ndoa ri bado si uko ready bado kuna mahali bado si uko ready niko still ndikuwa naona bado I still have a life to live riu ndiigua ndi mundu iganirite bado ni to uria mundu aigua bado ndirakinya kuria ndirathie ya riu ni tari undu ungi ndetagirira riu ndiigua ndi muiganiru undu ati ni ngutuika settled ngwiciria tondu riu wa maundu macio kuma gwitu guku kwa mbere uria gwathie riu guku gwa gatatu ni nyona guku riu gwa keri riu ndui njugaga gwitu nikuo kwa mbere gwitu riu mucii na experience ya baba witu niyo njita ya mbere na riu ya kwa ndahika riu iyo ni ya keri riu ino riu yari ya gatatu riu nie koguo ndaroraga ngona ai bado ndiraigua ta nguhota bado I was still young ndari under 30 ndigikinyitie nginya miaka 30 na riu safari na maundu maria ndiragerera ngona is too much riu koguo ngika ngiuma ngiuka Nairobi gugika na gukihingicana bado ndiathire riu no aigua riu ni thukirie kihiko na ni uthukirie kuria Mombatha na ni thukirie na kwanza ndahurirwo ni andu a Buroti agicoka akitoka bara alikuja na mtu okire na mundu koguo ndungicoka kou riu ona tiga gucoka ndamwiraga tondu ni urokire na mundu ri kwa sina mfukuza tu kama unataka kwako useme na mtoa unakuja kwako no ni uraigua ni ta mundu wakirio pending handu aigitwo handu pending aigitwo handu pending tondu angikorwo twagiuka twatiganira Nairobi wenderea na rugendo athie kwa Eldoret na thutha wa thiku 2 kana 1 agicoka Mombatha ni agicoka na mundu ri ucio no mundu arogoto uguo handu hatarari kariko na acoka nake agigicoka ngugisia kukirigana ndo atumia Buroti matingikirigwo of course tondu manjiraga ni okana gitumia no mwaga ni gitumia gikuru muga kai maga gutema kairi tumoka na gitumia kingi gikuru kumukira ya mundu areha kindu githaka gukira kiria ari nakio yai kiarehe riu magagithukiriria muno ngigitiga na ni tondu riu ndiakirenda gucoka na kuu ri kuguo hatira andu twakiharania utiri undu ndoririe uria ndekire riu nani gwathuka nari nani ndacokire August ya thirari ndona biu tutirathi na ciana na ihingurire cukuru ri nake mami akiuga aca ciana citingiamba kuingira cukuru guku ningio wacitige either thina ciana kana aiko thabari cia gugithii ni ciaga gubauru ri we menyoro guikara na ciana ona mawira macio urathi gutiri undu maraguteithia karaha na ciana ngimwira aca ndigũikara riu ni abindire ndige ciana ndingiritie ciana cukuru nie na ndire nako ngithie Eldoret yo iria ningi ndathiete for the first time
tondu riu kuu nikuo ndira understand ndiramenya ati ona Eldoret gutari mundu hurire thimu if I landed ndingirara nja ngithie na ngigikara thiku nini na ngiona wira haria ndaruta wira September ngima haha ndarihirwo kwari date 2 ri niho ningi agent ya kuhurira awakuhurira ringi riu ningi ni nyonire kanyumba gacingu riu hau ndagerageretie ngagura oriri na matirithi na carpet na ga stove na ki ningi ngambia riu ningi ni awakuhurira thimu ningi ni awakuhurira ti kwi wira ngimuri riu niko ningi korathio akinjira riu na ici ndukenda kumenya niku thaici riu ino riu ni ya piuna ni ya muico riu ikorono ni ti njega riu ubroke na uke woe passport ciaku no thie na ndukananjire twethe wira ringi riu tutikukora undu turethanira turateithania maundu ringi nawe riu ni uguo ino niyo ya muico ngitara tondu muthenya ucio ndahetwo off ri na the next day ri ngiona ni haramachi ngiona nyumba ndigutiga me dismiss ngitigira murata wakwa Shafi ngimwira nyita Shafi ci ndamba gukinya na Ikuru ngarore ciana tondu ndi off muthi na rucio ngacoka rucio hwaini no tondu ni gugiukaga oka undu ri nyita Shafi no ndathie ri in case of anything no nguhurire kana we nyitira Shafi ni koka gucioya rucio na tugigitiganirira uguo gutire mundu nderire ndirathie ngithie ngira my sister atiriri tandutira toka na ciana tauni ndicigeithie thiete Nairobi tondu ndi tukonana nao ri tondu nona ni ndirambirie wira kindia merire ona maundu maingi sister akwa agiuka na ciana tauni tugithie handu tukumukawa tukiria chips ni magurira toys tukari tutui tukirianira nao ngimagurira soda takeaway makiinuka na ningi endelea na rugendo ngithi Nairobi by the way ndakinyaga very late hakuhi thaa 6 cia utuku nirio ndirakinya kindu thaa 5 nirio ndakinyaga Nairobi town no tondu ni anjirite ati ndege ni ya thaa 9 cia utuku ri no riu no menya ona ndiri ati na kurirai muno gu arauga njui no uria amenyerete kuga anjirite bata kinye kila kindu gisawa medical tugutumira iria cia tene iria waneka no cio tukumenya uria tugucithondeka date stire na thina we kunja kila kitu iko sawa atondu no guo amenyerete yo niyo yari language ri ndiari na mwihoko muno no ne ndagiukire ngikora nginya kwina iritu angi tukietherwo rumu tukundu tugithie tugithamba mundu agethamba ukarifu kwa freshen up na gugikinya kindu thaa 7 na kindu uguo ri tugiuka ithuothe tukigirwo mataxi magiuka magitugira tugithie airport tutire turerwo niku turathi murathi tondu ndiroririe tuiritu tutu tunge mumeambuko munaenda wapi akijira asa kwanza kau kamwe kari kanini na kari na passport ya mundu mukuru gwakira physically karoneka nginya ni kanini ngimwira we hata uko na passport wewe kwani unataka kwenda kwani wewe ni akijira hata mimi nimepewa passport ya mtu mwingine mimi sina hata passport kuna wa mtu nimepewa aria garamia kanga 30k na ni wakona ni kanini agake na 22 kai tu tugithie riu ito flight ya guthiribia riu ya thaa icio ri kwari angi mathia na kuri angi mathiete mbere riu mathia goribio no ndege cigakorwo timwe riu twathia ithuĩ turi atatu na tugigithie na tugigikinya na hau niho rugendo rwitu rwa Libya riu rwambirie urimenyera airport urathie Libya riu ndi hau airport twi haha murango-ini tondu no amenya riu ta Kenya airport mundu ngiingira hari ari amenya ta gwitu iria cia abroad ri haha bagi cithimagirwo cia mirigo ri nginya re mego kumakanitie no makukinyie nginya hau mundu aingira nginya hau haria riu muritiganira ni na kuria gwa guthi kuhura mihuri na na kuu no haha mbere ni haingiragwo guku gutingiragwo mundu atiganagira guku nja riu haha tugitiganira ri niho aranjira atiriri na niho riu aratwiraniria mumenye mwathie Tripoli ino ni contract yaku ya wira mundu akaneo yake ukaneo passport yaku tigeti waku riu ndukire kiratathi-ini kiratathi kia white riu nigetha wathi hario heo ka ticket karia kangi riu hau niho aratwirira na muririkane Tripoli kauga ni nyandike haha ndukariganirwo tondu mawathi haria kaunta-ini uri urathi ku urigwo riu kimuria Tripoli konaku ni ona ndo nginya riu urona wi hau na ni uramenya ona ni uwe ni nakurathi Tripoli okay no gikorwo ringi ta Libya ni wiguite na ringi ndui capital city ni yo akinjira Libya na capital city ni Tripoli na ni kwa destination koguo mwerwo na kuria muguthie gucuka mukiria muge ni Tripoli in case mundu angimuria no haha mukorokia muno niho important riu atumia acio ni mari aria mari hau kwanza ithu twakorire mutumia mahali atwari ari very tough Tripoli mnaenda kufanya nini kuna mtu akauko na wagonja
tweritwo tuge ii ni twakũnjĩtwo na tũrakũnjĩrwo hau nja ndagĩka 2 tũgĩgĩthiĩ na tũgĩkĩingĩra na tũgĩkĩbauru rĩu niĩ ndona biũ nĩ twaingĩra na biũ rĩu twĩ ndege-inĩ rĩ rĩu tũbeca tũrĩa ndatigĩte rĩu niho ndatũmĩire mami icio ciarĩ M-Pesa tondũ nakĩmenyaga ndathiĩ ndikĩũĩ na kũu kana M-Pesa nĩ irutaga kana gũkoragwo atĩa ngĩmwĩra akatiwe akahĩndĩ ĩyo anga tondũ kwarĩ kĩndũ October nĩ hĩndĩ ĩno mbembe nĩ irathira tondũ gwitũ Naikuru nĩ kwa mbembe rĩu ithuĩ tũgethaga mbembe iria cia mwaka mũgima rĩu rĩ ndaiguĩte mami akiuga hĩ na tũbebe tũthirĩrĩkĩire gũkũ ngĩmwĩra oya mbeca icio ĩ no ũgũre ona angĩkorwo nĩ ngunia ya mbembe ũguo rĩu kũnyihia story rĩu thiĩte nginya Libya rĩu nona ithuĩ tũtimenyerete atĩ na mami atĩ kũhũranagĩra thimũ mũthenya atĩ ona kwĩ mũndũ ũngĩ notice thimũ yakwa ndĩingĩraga gũtirĩ ona mũndũ wambĩte kũ notice atĩ ona thimũ yakwa ndĩraingĩra tondũ ona ndahũrwo na gũtirĩ ndiaiguire ona mami akiuga anga nĩ mahũrĩire makanjaga after like 1 week or 10 days nĩrĩo ndacokire kũheo thimũ rĩu kũrĩa ũkerwo hũre namba ĩmwe rĩu naniĩ ngĩmenya ngũhũra 2 tondũ onake pastor wakwa nĩ andeithĩrĩirie mũno tondũ ndamwĩrire niĩ pastor harĩa hakinya hai nĩ ngeretie maũndũ maya ma gũthiĩ no ndĩrona ngata mena kacoroi ndeithĩrĩria kũhoya o kũrĩa Naikuru akoragwo Naikuru pastor ũcio wakwa kanitha ĩrĩa athiaga tondũ nĩ ndacokire ngiuma Buru ngĩjoin kanitha ĩngĩ ĩtagwo Word Revival rĩu onake no ndamũhũrĩire rĩu ngĩmũhũrĩra ngamwĩra pastor nĩ ng'ania nĩ ndĩrakinyire Ngai nĩ arandeithirie nĩ ndĩrakinyire agĩgĩkena yo ngĩrenga tondũ ngwĩrĩtwo hũre namba ĩmwe na ndirenda mamenye rĩu ndambĩrĩire neno nĩgetha rĩu hũre ĩno ya kerĩ tondũ marũgamĩte hau ngĩigua ndoria atĩrĩrĩ nĩkĩ kaĩ yaregeka ngĩmera nĩ kũregeka ndinamenya nĩkĩ gweka tondũ ĩrĩa ĩngĩ nĩyo ndaroragĩra ĩno ya mami ndĩ nayo mũtwe rĩu ngĩndairi gũtua rĩu no ĩyo ngũhũrĩte ya mbere ngĩkĩhũrĩra nginya mami ngĩkĩmwĩra ngĩkĩmera nĩ mwakinya Tripoli nĩ mwakora mwetereirwo rĩu mũndũ arakora ũrĩa ũmwetereirie anyitĩte kĩratathi kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku rĩu ũgakĩmenya we wĩ wocio ũcio ũngĩ akamenya ũcio nĩ atwarĩ atatũ o mũndũ agĩkĩo na tũtiacokire gũkonana rĩngĩ ona tũtiacokire kũmenya o mũndũ tondũ rĩu twatiganĩra hau rĩu ndũngĩaria nao rĩngĩ ũroka woetwo passport na tigiti iria ũkũnyitĩte ciothe iroka cioirwo hau ngeithi nĩ kuoya indo iria wĩnacio moko na ndũrageithia atĩ ngeithi nyingĩ indo iria wĩnacio moko wambe ũmũne rĩu tũkiuma hau rĩu mũndũ agĩgĩtwarwo na kũrĩa atwaragwo rĩu niĩ ndathiaga nja wa Tripoli kũruta wĩra koguo twambire kũrarĩrĩra gwa family ciao kũu Tripoli taũni kũndũ tũtathire hanene kuma airport tũkĩrarĩrĩra kũu mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu tene tũkĩroka rĩu kuma tondũ arĩ na ngari personal tũgĩthiĩ rĩu kũndũ kwarĩ kũraihu mũno kũndũ twathuire hakuhĩ mũthenya mũgima na tũgĩgĩkinya kũu ngĩgĩkora nĩ family nĩ mũthuri na mũtumia mena family na mena nyina wa mũthuri ũcio mũthuri warĩ mwene nyũmba ĩyo rĩ nyina rĩu ekũu na arĩ mũtumia mũkũrũ na arĩ mũrwaru nĩ arabu nĩ arabu na ndaragia gũtirĩ ũndũ mũtumia ũcio areka rĩu etu hau bed ridden mokĩte na gĩtanda kĩrĩa gĩa thibitarĩ exactly ta gĩtanda kĩrĩa gĩa thibitarĩ rĩu kwĩ mũtumia wokaga kũmũrora warĩ Black Libya tondũ Libya nĩ kũrĩ acio blacks o ta ithuĩ rĩu nĩwe wokire rĩu akĩnyonia ũrĩa rĩu ndĩrĩ mũthecaga cindano ũrĩa ndĩrĩ mũroraga pressure na akĩbundithia maũndũ macio mothe ũrĩa ndĩrĩ mũtwaraga bafu kũmũthambia ũrĩa ndĩrĩ mũcenjagia pampers agĩbundithia maũndũ macio like 3 days or 4 o thikũ nini less than a week na ũrĩa ndĩrĩ mũheaga irio gĩtanda ũrĩa ndĩrĩ operator ũkĩmũhe irio geka ũũ kũmũgarũra gũikara ũkĩmũgarũraga hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte ũguo tu nĩgetha ndakagĩe na ironda na gũkĩmũnaci nginya ironda ici arĩ nacio rĩu ngĩbundithio maũndũ mau mothe rĩu ngĩmenya haha rĩu nĩ gwathũka tondũ rĩu pampa ĩyo kũmũcenjia rĩu hau no hahe discouragement ko rĩu marĩo maũndũ maya mangĩ ndingĩarĩ na thĩna no rĩu kũmũcenjia nĩ yarĩ challenge na rĩu kũmũruta hau kũmũtwara bafu kũmũthambia rĩu nĩ harĩ challenge no rĩu nĩ ndamenyete ũrĩa rĩu ndamuoyaga tondũ ũramuoya tarĩ by professional ti hinya tondũ rĩu nĩ mũtumia nĩ akĩrĩ mũritũ ndũhota kũmuoya na no we wika gũtirĩ matiroka gũgũteithia nĩ we ũrute wĩra waku wĩika ũcio warehirwo mũrutĩre wĩra o matiendaga ona handũ maramũhutia nĩ ta kĩndũ kĩũru nĩ moke nginya marũgame harĩa mũrango-inĩ makũrie kira kĩndũ gĩ sawa na tarĩu ũkĩmũcenjia mahinge kũu warĩkia nginya kũmũcenjia magwatie nginya nyamũ ingĩ ciĩtagwo bukur arĩa magĩthiĩte kwa Mwarabu nĩ moĩ magwatie
tunyamu tungimekira tugatoga citagwo bukur na ndonire ki arafu ni gitofautisha na ndioi ndigu kundu ta Saudi mamitaga atia no koro no guo makagwatia nginya bukur ukahingurwo ndirisha makawiriria maya fresh na nako gutigiru kiranunga fata ni wa mu cenjia kana ni rucini riu mokira yani ukona ni ta kindu omena magigi riu nani riu ngari gwaterere angikorwo nywe mwina magigi ri na ni muciari wanyu ni murenda ni ngengane na thina uyu ni ndaikarire kuwa mieri 6 riu ni ndamerite mandware ngagure thimu mweri umwe ngimera matigatume mbeca manengere cash ni ndirera kugura thimu ngithie ngikigura thimu riu yari na internet undu ingihota kuingira Facebook WhatsApp riu ngahurira agent uri ari wakwa ngamwira atiri nduni connect na andu aria meguku riu ngiambia kwaria na andu makihe idea ya kura riu hera ndatemtire kurari hau riu niho thina wakwa wahanire ta wamba wambia hanini no nyonaga ni breakthrough ndionaga ta wi thina tondu ko ndaikarire kuria miaka iri ngiarikire after 2 years nyinuke na ni ndonaga mbeca icio ndonaga tondu wacenjia ndora icio 200 ciokaga kindu 16 cigeretie muno ni 17 na riu mbeca ici ciratomwo ciothe mucii no request he kindu kwenda kugura magatigia na magagutwara ugure na no menya ni mona koguo gutire mbeca wakona cio na mbeca ici uratuma ri gutire ona kindu urasavirwo koguo at the end of the day ni ndonaga haha ngainuka oro uria ndokire uria wokire ona kabonge agiikarire Kenya exactly riu niĩ ni ndaigua bado handu hau hatirarikia wega riu hende iritu acio maheire idea iyo ngiona it is a very good idea ngiura no ngiura ndiramenya atiriri they very far from capital city tondu wa me capital city maranjira we wauma ri we ni ukunjira woya taxi ri ni ngwaria na mundu wa taxi tondu taru ucio wani director kari ni ikarite Saudi muno koguo ni aragia kiarafu wega koguo ni amenyaga ona ingine mundu ucio wa Uber ri nimekuhota kwaria na noguo ndekire hindi yo wiku ukuroya Uber kundu riu ta Mombasa no roka Nairobi na ndiroka Nairobi na kuria ni kwari na thina wa border from one city to the other ni tondu wari uguo haro insecurity koguo ngari ino ekiuma city ino egithie no nginya mamenye ni ari kumarakira na murathi kuna mumako ni kwari na border cia city to city riu nie na nona ndire document ni ndauma na ndikuraihu ko riu ndari o withini ni ngia managire tondu hatire handu ndirauma nja no thimu angiaririe nake amutaririe andware hau riu ndakiri kurai hindi ria maririe hindi ria mwirire kuria ndiri anjirire ngai we no we neanire borithi kana ucoke kuu meke uria megwika tondu wi kuraihu piu ngimera guku ndigũikara ona manyita borithi ni nguthie no nginya mandehe Tripoli ona agent hindi raiguire ndathi borithi ri nake gitoka giakwa tugicamania nakio gigiuka kuripota ni urire muiretu ni orire akingora tondu oketera document ciakwa kuga muiretu ni orire akingora ndikuo riu endaga kuhurira hau thigari cikimwira aca muiretu kuma hindi atwaria nake wega twamurehera mundu wa githungu na twaria nake na ndari na thina koguo ndukagerie kumuhura na ndukamuhutie she's a good girl no neigua bado akeina igua ndakuhura ai akaigua matiramwira wega ngirwo riu gucoka onake nginya agent akihurirwo ndi hau ahurirwo akiuga njikirwo ngari ndereba wake ni agukorwo nake agiuka tucamanirie gatagati manengere passport yakwa manengere ndereba wa taxi iria mekuoya tucamanirie gatagati nigetha riu tunenganiririo handu ha ndereba atindi agiuka nginya na kuu twakiinuka ndagikarire we thiku ta igiri process icio cingigekwo na akithia akihurithia passport yakwa akimikirithia muraini mutune riu ngirwo like 10 years ndingihota riu travel tondu ni ekirwo red line ndingithie kuu tondu ndekirirwo red line riu ni twagicokire tukiaria na ngari igiuka after like 2 days riu hindi yo ndahingiriirio nyumba no matiahurire no muthenya uria ndaumaga riu nigetha thie nganengerwo taxi no ndaneagwo nigetha tugacamanie na ndereba wa madamu riu wa agent uria wiribia ri tondu ari madamu ri muthuri ucio ni endaga kuhura uyu wanyandikite ndendaga kuhura tondu he kundu andwarire kundu desert-ini andwarire kundu desert-ini gutari onaki tugithiira desert-ini iyo tugikora kanyumba na ngwiciria kwari goga tondu ari nginya na cabi agithia akihingura kanyumba kari gathito kari na giko muno kari na rukungu gutire mundu wiriga kuu akinyingiria kuu akihinga angagicoka ngahicirio ndungi
Ndiũ kana eciragia kũhinga ndĩmũbuate kana njarie ndiaririe ndarogamire ũguo hau tondũ ndarigirwo gũkũ na mũndũ angĩikara thĩ kwĩna gĩko arabu rĩu ahinga gũtirĩ nginya thitima nduma ngĩmenya kumbe ti kũinũkio ti kũneanwo ngũneanagwo ngũkaga gũteo rĩu gũkũ ndirĩ thimũ ndirĩ ona kĩ rĩu gũkũ no ngĩkwĩrĩirio gũkũ harĩa rĩu ngeka tondũ gũtirĩ maĩ gũtirĩ kĩ nĩ kanyũmba kena gĩko gathito rĩu ndageragia kũrora nginya ũrĩa matirica mau mahiga ingĩona gũkũ no Ngai okire kana gũkĩ ũndũ ũngĩ akĩhinga na ngĩigua nĩ arurumia ngari agĩcoka akĩhoria gwĩciria okire akĩrũgama mũrango-inĩ agĩeterera rĩu nani hĩndĩ ona kũhoya ndĩrahoya no ndahoya na ngoro ngĩra Ngai ndũkandekererie na ndũkareke nyonere ũru gũkũ kwene tondũ niĩ gũtirĩ mũndũ ũhĩtĩirie na nĩ ndamerĩte manjokie wabici makĩrega ndũkareke nyonere ũru na kũngĩkinyĩrĩra ona nĩ hĩtĩtie Ngai ũnjiguĩre tha thutha wa ndagĩka ta 5 akĩhingũra mũrango akĩamba akĩhũra heigĩrĩ ahũra-rĩ arahũra piũ no ngaigua nĩ angũtha no ngaigua ndinaigua ruo akĩngũtha rĩngĩ akangũtha piũ no ngaigua ndinaigua ruo akĩnjĩra wĩ mũng'athi ũguo ona ndũraigua kĩrĩa ndĩrakũgũtha agĩthiĩ rĩu kũgĩra mũtĩ rĩu barakũhũra nĩkĩ ona ndaranjĩra rĩu no machungu kumbe ndereba rĩu nake no gũka aroka nĩ aramenya rĩu nĩoke ũyũ ekũndĩhĩra taxi o yothe hau ti atĩ nĩ ngari specific ũrĩa wĩna marũa ma gwĩtĩkĩrio gũthiĩ na taxi nĩgetha mũnengere bahasha ĩrĩa ina passport ciakwa na rĩu akinya na kũrĩa macenjanie na ndereba ũrĩa mũne indo ciakwa niĩ ndiagirwo kũhutia document icio ciakwa no nĩ manyonetie makanjĩra nĩ mamĩkĩrire mũraini wa rendi nĩ ndona irio hanene ngerwo naona rĩu Lydia ndũngĩhota gũkatenia atĩ rĩu thaa icio ũracoka Tripoli wĩinũkĩte ngĩaria na agent ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ mamĩkĩra mũraini mũtune-rĩ arabu akĩnjĩra ndũkanamakie nĩ tũmaũndũ ta tũu sisi ndio wenye huku ithuĩ rĩu anyona-rĩ nĩ ithuĩ ene gũkũ ndacokire kũmenya mũthuri wa agent ũcio arĩ ũmwe wa government icio nene ona nĩ orĩte ngwĩciria agakorwo Europe atĩ gũkũ Europe rĩu nĩ niĩ ndi Europe tondũ rĩu marĩ acia nene ngwĩciria nĩ arĩa marĩ mwena wa Gaddafi tondũ nginya ũngĩathire kwa mũtumia ũcio ũrĩa marĩ atongu-rĩ nĩ ũkũmenya nĩ mũndũ mũnene rĩu akĩnjĩra ona mũraini ndũgakũmakie wethi ũke ngĩgĩũka tũgĩgĩthiĩ tũgĩkora kũndũ rĩu marĩ taũni ĩngĩ matiarĩ Tripoli tondũ ndakinya handũ ndaingĩririo ndege natwarirwo airport ngĩoywo nĩ family ĩngĩ ngĩingĩrio mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩingĩrio ndege ngĩthiĩ ningĩ taũni ĩngĩ kũndũ gwetagwo Benghazi tũgĩthiĩ kũu tũkĩamba tũkĩruta wĩra ta wiki ĩmwe rĩu agent akĩnjĩra rĩu tũgũikara gũkũ ũhiki wathira-rĩ tũgacoka rĩu Tripoli tũmenye na kũrĩa ũgũthiĩ wĩra ngĩmwĩra passport yakwa ĩragĩthũkirio akĩnjĩra ndũkamake tũgĩkinya Tripoli nĩ ũkanjĩra mũraini ũcio wĩkũ na nĩ matwakinya amĩhumbũragia ũguo akanjĩra red line ũranjĩraga ĩkũ kamũria Ngai yathi kũ ndĩrakĩonete nginya stamp akanjĩra ithuĩ nĩ ithuĩ ene gũkũ ndũkanamakio nĩ tũmaũndũ ta tũu nĩ wacoka Tripoli rĩu ndacoka rĩu twauma kũrĩa rĩu nĩ twacoka nake rĩu tuoya ningĩ ndege kuma kũrĩa wetherwo wĩra ũngĩ kana ũtũmwo Kenya rĩu we ndona nĩ maruta mĩraini ya rendi anjĩrire rĩu we ũrenda atĩa gũcoka kana ũrenda kũruta wĩra ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda kũruta wĩra nĩ mbeca ndokire gwetha na tondũ ndicionete-rĩ ndĩragĩthiĩ kũ rĩu akĩnjĩra good girl rĩu airĩtu aya marauga marenda gũcoka na nginya document ciao nĩ njega hĩndĩ ĩno ũrauga ũrenda gũcoka-rĩ Libya kũhana atĩa hĩndĩ ĩyo rutha icio gũtirarwo mũno tũraigua nginya tũrahota kuoya ndege from one place to the other na tũgoka nginya airport ya Tripoli hĩndĩ ĩyo rĩu ndiambometwo tondũ thutha nĩ gũcoke mbomwo na ĩthire piũ airport kũhana kĩharo ndũngĩciria harĩ kĩndũ nĩ mamĩmbomire hĩndĩ ĩyo mahĩtania na Egyptians nĩ macokire makĩmacinĩra nginya airport tondũ matũmagĩra transit yarĩ rĩrĩ ithuĩ tũgĩũka twagerire Turkish no thutha-inĩ nĩ macokire makĩagree na Egyptians koguo andũ maumaga Kenya Egypt Libya rĩu hĩndĩ ĩno mahĩtania na Egypt-rĩ rĩu nĩ mamahingĩra njĩra mambomu airport yao na makiuga andũ magĩthiĩ Libya matikanahĩtũkĩre Egypt rĩu gũtirĩ tũkoragwo na transit ya kĩrĩa na nĩ kũmera ũhoro ũcio nĩ mawĩkĩra mũkonde-rĩ magĩũka makĩmacinĩra airport ĩgĩthira rĩu gũgĩtigara Tripoli rĩu kwarĩ tu na airport ya jeshi yetagwo Trigmatara gwĩciria rĩu na Kiarabu airport ya jeshi Trigmatara
riu yo no yari kuo na ti airport nene ni ka airport yo kanini riu ti international ti nene no riu no ye makirirayaga nayo hindi no kurarwo gwo inywe mweku riu thi turi okuo riu o kuria wakorererwo riu wi o kuria uraruta wira ri riu ku nikuo gukorwo ri riu haha riu ndora gwakinya riu ni ndacoka na ndaoka kwa agent guku mucii ri twaikaranga hanini ni andu arire mucii kundu kungi andu ara ku riu ngikora ku riu nikuo was ni kuru biu kå rä u ngä å ra tondå rä u thaa ici rä u ndä cua ndä Tripoli rä u nginya må irä tu å yå twabangä te nake rä a mbere no ä gå bangä thia rä u tå gä å ka ndauma rä rä u ngä oya ngä hå ra thimå akä aria akä merä ra embassy akä amba ngä thiä harä arä tå kä rara nake kwa mandamu wake må thenya å mwe må thenya å ngä akä nyumagaria ngä oya taxi rä u ngä thiä embassy rä u ngä thiä kwambi gå ikara embassy ya Kenya embassy in Tripoli na rä u ngä kora nä kå hinga ä rahingwo nä marä kä tie ihinda tondå rä u kå rä a government nä thirire koguo gå tirä na thirikari Libya kå rathwo nä jeshi koguo rä u embassy nä ciakä hingaga tondå matikä rä na thirikari marateithania nayo rä u tå gä kinya kå rä a rä u nginya nä maugaga rä u må roka tå gwä ka atä a hau nä ho ndacokire ngä menyana na må irä tu å ngä wa NGO ndiririkanaga no wani connectire nake twamenyana nake rä u nä we ndamwä rire twä gå kå nä mandirigi na maå ndå maya ma human rights na trafficking cia andå gå twarwo å guo rä a andå marako trafficking arä organization-inä ta ä yo na rä u tå kä aranä ria nake må no ngä må he a lot of details na ngä aria na andå aingä må no ngä coka harä o andå me Libya atumia angä na andå ndamå connectire nao so they carry on from there rä u makägeria gå gä teithania makä hå ranä ra ithuä na ithuä tå kä geria kå mobilize andå rä u Kenyans rä u arä a me Libya må ndå å renda kå inåka andå magä å ka na ndege nä yatå mirwo na makä inåka we waga kå inåka no rä u niä mwambä rä ria wa kä å ndå kä u rä ndiainåkire watigwo kuu itakä rä mbeca iria ndokä te gwetha å gå cithå kå mä ra kå na nä guo kå bomirwo nä u niä mabomu kana maikare eitha nguä re kä å ndå-inä kä u kana nyone mbeca icio ndathiä te gwetha maå ndå marä maya na ndia compromiseaga amagongeta kä u ndä retha kä u ndå raga njethaga kuma hä ndä ä no nginya kwa thuri nä kwarema nä ndä rona bandu ndirakinyia rethi harä a ndä renda rä u niä no nginya nginyä re rä u nä nyumire nginya Kenya ningä ndege ya kå ra ya gå cokia andå Kenya kwanza rä u kå rä a nyå mba ä rä a ndarä rä ndamahenirie tondå nakuo kå u nä ndendaga kuma kå rä a ndarä ndege ä gä å ka rä ndamahenirie onani nä ndä rathiä tondå nä ndarä na document icio cia travelling onani ndarä nacio ngä monia na ngä mera å må thä rä rä o ndege ä rathiä na makä ndwara nginya embassy na magä kora kira må ndå ebangä te na makari maihå rä te nja wa embassy andå magä transport gå twarwo embassy gå twarwo airport from the embassy na acio itonga ciakwa cikä menya nä kå inå ka ndä rainå ka na matiamenyire atä ndirathiä rä u niä ngä tigwo embassy nä getha rä u njethe wä ra å ngä o kå u Libya na bomu icio iraikio na haro icio ngai rä u gå kä rwo hä ndä ä no twä embassy rä gwä kwa må irä tu å tå rage må rata wakwa nginya thaa ici wä tagwo Wanja nä we maragia na må rata å yå wakwa o å yå å randeithä rä ria kå rarä tå raria nake rä tå nä ikarä te Saudi rä u akanyitanyita maå ndå maya makwa mwarabu rä u cio nä watukire må rata wakwa akä ni connect na må irä tu å ngä wä tagwo Wanja tondå nao nä mendaga må ndå wa wä ra family ingĩ ciao aratao rĩu nĩ meritwo muona mũirĩtu mwega rĩ o ta ũyũ wanyu rĩ mũtwĩrire rĩu makĩrwo rĩu ũcio nĩwe wahũrire akiuga he kairĩtu kega mũno goka embassy karata gakwa ĩ no mũkoe mũgatware kũrĩ arĩa mũraugaga rĩu nĩho ndagĩrĩirwo nĩ embassy ngĩamba kwaga gũikara embassy ngĩtwarwo ngũikara rĩu naria rĩu haha rĩu bara yamba ya caca biũ rĩu nginya embassy ĩbomagwo tondũ process mbere cikĩambĩrĩrio embassy ya airport yarĩ ho rĩu yacoka ya bomwo rĩu haha process cia andũ kũinũka citakinyĩte no ndege no ciagĩtũmagwo iria cirauma mabũrũri maingĩ ũguo cigoka airport ĩyo ya jeshi rĩu niĩ ndĩ kũrĩa kwa mũirĩtu ũcio hau nĩho rĩu haro ĩgũcaca piũ ĩgũcaca rĩu biũ no rĩu twĩ town center rĩu harĩ hega tondũ hatiarĩ hanene embassy yarĩ taũni na harĩa twa drive nginya kwa mũtumia ũcio madamu wa mũirĩtu ũcio hatiarĩ hanene hau nĩho tuokĩrire rũcinĩ rũmwe tondũ twaikaraga kanyũmba karĩ ta underground irĩ ka basement room ya cagararĩ kandirica harĩa tũgĩkora rithathi na katirica tondũ kwarĩ na summary twatigaga tũhingũrĩte no amenya ũrĩrĩ wĩ ta haha ũrĩrĩ gatirica ke haha twakorire rithathi haha harĩa kinyire yathirĩra hinya koguo menye ngĩrĩkirie ngĩũkire tũgwĩre haha ũrĩrĩ
iyo niyo yari ya mbere kumenya hey we are not safe tondu rithathi yumire kuria tutoe niku mutoe niku yukire yakinya mayakinyirio hau twakorire haha ihakue kugwa tondu mwena uyu ngumenya ni iguru tondu ithuĩ twĩthĩ twambata haha gatirica-inĩ rĩu tũkĩmĩonera haha buro-inĩ tũkiuga Ngai tarora rithathi na niho tũigaga mĩtwe hau tũgĩkĩra Ngai nĩ wega tũgĩikara ningĩ thutha wa thikũ 2-3 rĩ tũgĩũkĩra mũthenya ũmwe rĩ kanyau gagĩũka nyũmba kwarĩ na tũnyau Ngai tũnyau twa white tũkĩona kanyau kaingĩra kairũ tukiuga kinyau kĩirũ kĩauma nako nĩ kĩaũ gĩkĩ no tũkona kanyau gaka gatirĩ na guoya na nyau ndĩingĩra kwene kumbe nĩ kanyau gaitũ ke buraki ta nguo ĩno yaku gekirwo atĩa rĩu ndũĩ nĩ kũbomirwo kwa maguta rĩu ndogo ya ihũra rĩu ndogo ĩtogire nyau yatuĩka ngari we waumĩra nja rĩu ũgũkĩte handũ hothe hena karangi ũgakora ũhana gĩbiro ũhana gĩbiro maguta ta gĩtaĩri gĩcine rĩu maguta ũrĩa maratoga rĩu indo ciothe nĩ njirũ na mwĩ kũu na twĩ kũu na nĩ ũregire kũinũka niona ndiragũagũa niĩ kwanza ndĩroria kũu marauga wĩra ũcio wĩkũ ngerwo nĩ tondũ wa haro na metaũni ĩngĩ rĩ tũtingĩhota gũthiĩ rĩu madam ũcio akanjĩra ndũkamake ndĩrĩkũigaga gũkũ ta mũirĩtu ũyũ wakwa twathi kũgũra nguo ciake nayo ngakũgũrĩra irio tũrĩrĩaga gũkũ kĩrĩa hihi tũtekũhota no gũkũrĩha no credit ya kũhũrĩra andũ aku nĩ ndĩrĩgwĩkagĩrĩra credit na kũrĩa na kila kĩndũ nĩ gũkũ bata mũkaruta wĩra ũyũ inyuerĩ mũgateithania mũgaikara wega tũgĩikara kũu rĩu hau niho ndathire wĩra rĩu kũu kũngĩ rĩu no aigua rĩu process nĩ yaraiha tondũ airport nĩ yacinwo rĩu arĩa nĩ maikarangire kũrĩa rĩu niĩ nginya ndaruta wĩra gũkũ twaheo nginya maratathi macio ma traveling rĩ niho rĩu o arĩa ndatwarirwo kuma gũkũ ndarĩ kwa mũrata wakwa rĩ nĩo ngũhenia tondũ no aigua tũraikara nja ya taũni na kũrĩa rĩu nĩ kũraihu nginya nĩretigĩra tũngĩkorenerwo nĩ haro na tondũ nĩ kwahani rĩu nĩ kwahorera rĩu twahota gũthiĩ na kũu na rĩu matirenda tũikare taũni na ndĩna kũrĩa nginya mũndũ ndonaga mũthenya wa off tondũ wauma rĩu watuĩka Kimboi rĩ rĩu mũndũ at least nĩ ethaga wĩra ũngĩonaga off ũgathi nginya kanitha ona interest yakwa yarĩ o kanitha gũthi kanitha Friday rĩu tũgĩcoka ũcio rĩu acio nĩo ndahenirie ngĩmera nĩ ndĩrainũka makĩndwara rĩu nginya embassy rĩu twathi embassy rĩu nĩho rĩu twakorirwo rĩu niĩ ndirathiĩ tũgĩkiumagaria acio magĩthiĩ na niĩ rĩu ngĩcoka tũkĩnyitana na airĩtu kadhaa tũkĩambia rĩu gwetha wĩra rĩu embassy gũkũ yahingwo rĩ acia embassy rĩu nĩ merirwo he ndereba ũrĩa warĩ ndereba arĩ mũborithi arĩ mũngana ndarĩ mũkenya na mamuoire wĩra kũu koguo ti mũndũ marehete ndũĩ rĩu madiplomati megũkorwo maumĩte kĩrĩa arabu makinya ground rĩ magetha andũ arĩa meroko rĩu ndereba akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ twagũtigĩra ngari ĩmwe airĩtu aitũ mangĩgabatara gũthi kanitha tondũ we wĩ wa gũkũ nĩ ũyaine na system ũkamateithagĩrĩria ndũkareke mone ũru tondũ nĩ makĩamua nĩ megũikara na nĩ twaikarire tũgĩkombora nyũmba tũkĩambia gũikara tũgetha mawĩra ma gũkoma Thursday hwaĩ-inĩ tũkaumĩra Friday tũgathi kanitha Saturday kila mũndũ agagĩcoka na mawĩra na kũrĩa araruta kũrĩa tuonete rĩu twaikara rĩu maica ma kũriski ũguo and ithuĩ tuonaga very interesting by the way ona tũtirĩ na thĩna ona mwaigua mwena ũrĩa kuma rithathi mũtigwĩtigĩra rĩu tiga rithathi rĩu ndũĩ rĩu kwanza ũraikara ũguo mũgakora kwa jirani nĩ kuonoranirio nĩ kwambomwo kũmbomirwo rĩu nĩ kwanyu mũtoĩ kana nĩ kuo next rĩu gwakinyaga handũ rĩu tarĩngĩ kũrĩa mwĩ wĩra mũrakoma thĩ tondũ nyũmba icio ciao gwĩcia Libyans tondũ arabu acio gwĩcia is all Arabs nĩ makoma rĩa tongu mũno rĩu nyũmba ciao gwĩcia maciakaga wega piũ na cuma rĩu nĩ mamenyaga nyũmba ona ya bombo makĩria macio maikio rĩ ĩgũbiĩka igũrũ ground ona yagwa cuma ũrĩa makaga ground floor na first floor cuma anga nĩ mekĩra wega tondũ marĩ cua ũtukũ no nginya andũ othe makome na gũkũ no nginya andũ makome thĩ either haha ground floor kana ĩkorwo nĩ kũrĩ kĩrĩa o hau tu mũtingĩkoma gũkũ igũrũ in case of anything no kwĩna chance ya kwĩna ka possibility ga gũkorwo no mũhonoke ũrĩcoka gũthiĩ atĩa Europe nĩ kama movie nĩ kama drama rĩu nĩ tũgũcoka tũkĩigue o kũrĩa embassy no kuo twaiguĩrĩire na foreigner aya mandĩkĩtwo gũkũ Kenya embassy matarĩ Kenyans acio Ghanaian Gambians no tũgũcoka tũigue nao atĩ nĩ gũthiagwo Europe na tũkenda kũmenya ũhoro ũcio atĩ makauga tũtingĩthi tũraigua andũ nĩ makuaga andũ makĩingĩra ndege magĩũka tondũ nĩ nderaga ngĩ we agĩkorwo no ũigue na gũkũ Europe wĩthiagwo rĩ
ni ndikire ndiratua itua no ungeigua ri uragithii gwika atia tutikare turigithie na kuu tungi mutithi mugakwire na kuu na riu Europe ino ethiagwo murero ethiagwo atia riu ni turero ethiagwo na tubuti iria-ini twarago ithiagwo na tubuti twitagwo rampa tondu ni ta maburanda ni ta gitairi kihuhire ni kiburanda ni gitairi ni kiraba buti ni raba ti kindu ati cuma kana kiria kuri uria yakagirwo mbao haha thi arafu riu gitairi kiu gikekirwo guo riu kiraba kiu gigukorwo yovo o ka shape ka buti o wega ka shape no riu ni mekumikira riu pressure ta mattress ici ciragurwo ya mattress ici ciragurwo cia tha ici ri kiru kinyamu ta kiu riu kinyamu ta kiu kirekirwo miruki na thitima ukahuhira toguo ya mattress icio cirekirwo exact riu ni kindu ta kiu riu gigakorwo riu gina uguo ti kindu safe ati nguingira ndi comfortable ni ndathie safe ire ko na kanyamu karakung'aurania na kou riu giguthondekerwo kirubao na thi ta kimati riu kiria gigwikirwo kuri uria riu kianyitithanagio na kiraba kiu riu ka shape kiu kia boti ri kiahuhirwo ri riu gikanyitithanio na rubao ru nigetha muone ha guikara ha gatagati riu nao riu andu riu amwe macuhe mwena uyu riu ni kiovo uguo riu amwe macuhia maguru koguo kuguru kumwe kwe mai-ini kumwe gwi thiini ati riu nigetha aya balance mwakaingira haha mwakaingira haha magathi makaingira goguo nigetha balance both balance rugendo rwa mathaa maigana riu ni gukuringana na rugendo rwa nyura ruguthie tondu ithuĩ tugithie ri ithuĩ tweka boat kau niko karatukinyia Europe ha reke tucoke thutha ni mwaigua ni guthiagwo Europe na guthiagwo na boat uracita rampa ehe mwekira roho jumurire tuigana Kenya riu ithuĩ twari atatu twanyitanaga tukurubu tutiathiaga ati twi hamwe riu ni twamenyaga ni kugayana either muthi muri eri atatu tutiathia ithuothe no ni tui at the end of the day tondu ta my sister tondu kama younger sister ni gacokirio nako kagiuka Libya ni ndathi October ri nako kagiuka 2013 October ri nake okire December na niwe my younger sister riu koguo gwakinya kindu 2015 haria twamuire ri ucio niwe twambire go push ambe akire agikira kinjira ni hindi no murakira ri hindi no mundu arakira ume Libya athie ku which country Italy athie Italy mwina maratathi kana murakira muri andu marorira haro riu ithuĩ turakira turi andu marorira haro utari na document yo onemwe koguo no ngikona passport ndungiruta ndungikua ona uramikuira kona ni uraigua uraingira nginya mai-ini nginya ona kuhitha ku na ni murarorwo muno nigetha nginya matigakorwo na thina tondu ndungienda wakorwo na document ni ugukiuria urathie ku riu koguo na andu amakorwo na document macitigana ku riu tarutani ndiakire nao tondu ndagitigite okuria kwa mwarafu ndarutaga no kuri andu angi by chance makoo nacio riu ringi ugatigira mundu kana ukaruta photocopy ugekira ugascan email-ini yaku kana ukaundu ta ku tiraithi kuri andu makiraga nacio kaigua kuri mundu rokire na passport no ni ugukorwo mehithite muno no ugakorwo menyete oro kimikua ndigagithukire nginya na ku mai-ini muthenya waku wa guthie riu muthenya ucio wa guthie ri riu gukorwo waritie na Africa agent acio meku aria moyaine na arafu acia ku mahana ma imam makorwo riu nginya na micinga riu na ku seaside tondu na kuria si kurio na terrorist kwinamo othe ni terrorist to each other riu ngithio camanie na mundu tari uria muiguanaga no kurikaniria hau koguo gutire nyumba ya muribi etari na mucinga kana micinga riu acio Africans nitio makioine na nene aya a Libya aria maragitwara mekuhota kumukiria na kuria riu ukamba ukamariha nio kuriha nio moyo uria megwibanga na arafu ao mugacoka mugatwarwo kundu riu mukambia mugasafirishwo ringi rucini tene riu nginya arume magekira ta atumia magekira mabuibui itagwo jarabia na makeoha mtandio riu nginya arume nigetha inyuothe muonekane ta muri ahiki maikarite ngari-ini nigetha mukirio mutwarwo na ku tondu mamenyekana ni arume matingikirio riu ithuothe tukehumba undu umwe ndungimenya mutumia na muiritu na mwanake ni uriku riu twakirio na ku riu mugathi mugeterera wetha yagire
Muri o mai-inĩ mwetereire Rĩu weather twĩ yagĩre. seaside rĩu kwĩna tũnyũmba tũu twa seaside twa beach side kwĩna manyũmba. Rĩu mũgũthiĩ mũkaigwo kĩhoro kĩmwe aya megũkũ acio kũu o andũ na tũkurubu twao kũringana na mũnene na andũ ake. Rĩu mũgathiĩ mũgaikara kũu. Rĩu nĩ gwagĩkorwo gwĩ kũritũ tondũ nĩwona rĩu nginya gũtirĩ nduka gũtirĩ ndũ. Rĩu ta ithuĩ nĩ twarĩ na mbeca na airĩtu acio twarĩ nao. No rĩu ũrakora andũ a West Africa mauma na gũkũ desert rĩ matirĩ kĩndũ. Tondũ na twakinyire handũ ngĩra sister icio igĩrĩ ciakwa twarĩ nao rĩu nĩwamenya rĩu nĩ ithuĩ rĩu ma sisters kũrĩa rĩ. Ngĩmera tũtiteithĩrĩria andũ aya tũkamagũrĩra kĩndũ mangĩrĩa tondũ twarĩ na mbeca. Ithuĩ nona twauma wĩra twebanga o kahora na twamua rĩu nĩ gũthiĩ. Rĩu nĩ twathiaga tũkagũra maĩ nginya angĩkorwo nĩ maĩ macio tũkamahe ma kũnyua. Tũkamagũrĩra angĩkorwo nĩ indo ta makoroni kana spaghetti magoka makaruga o ũrĩa marĩciruga bata marĩe maikare muoyo. Ithuĩ twariraga igi kaingĩ ona mĩgate tũkarĩa rĩngĩ tũkeki mĩgate na maĩ na rĩngĩ na yogati tũtiarĩaga irio icio. Tũgaikara kũu ĩyo kĩndũ wiki na kĩndũ no andũ nĩ twaiguaga Mwetagĩrĩra weather. Na mweterera ihinda rĩanyu tondũ rĩngĩ aya magakinya rĩngĩ megũthondekete kabũti kamwe na rĩu kau gathiĩ rĩu kau gatigũcoka rĩu kau gagathiĩ gathũkanagĩra na kũu harĩa rĩu mũgũthiĩ mũrescue kau gati atĩ nĩ mathondeke kangĩ rĩu gathondekwo rĩu mũkerwo arĩa mũgũthiĩ na mũtigũkorwo atĩ mũharĩrĩirio mwaiguaga oya uma rĩu nĩ kumithio mume rĩu tũgathiĩ rĩu ta rĩu ithuĩ nĩ twahotire gũkinya kũu na thimũ. Thimũ yakwa ĩrĩa ndatũmagĩra Libya ndahithire. Apotige mbere ũkinyĩte. Nĩ muthenya wanyu nĩ wakinya wa gũthiĩ. Mũratuĩkanĩria iria-inĩ na kaboti gatahana. Mũgũthiĩ atĩa? Mũkuma thaa cigana? Tũkuma ithuĩ twaumire kĩndũ thaa 9 cia ũtukũ nĩrĩo twagĩrirwo hau ihenya. Tũkĩgĩrwo hau rĩu mũkaingĩra rĩu mũndũ ũmwe ũkaingĩra nĩgetha tondũ ke maĩ-inĩ hani harĩa maĩ me maingĩ. Rĩu nona mũraingĩra rĩu mũgateithanĩrĩrio mũgateithĩrĩrio mũndũ akaingĩra. Rĩu ithuĩ airĩtu rĩ na arĩa mena ciana rĩ tũkaikara haha gatagatĩ. Nĩwaigua nĩ ngwĩrire nĩ hathondekwo kĩrũbaũ nĩgetha gĩtiumbu gĩũke haha gatagatĩ ndĩgĩũke mwena-inĩ. Rĩu ithuĩ tũgũikarĩra haha thĩiniĩ. Aya angĩ ma balance kũrĩ rĩu ũrĩa kũraikarwo mũgaikara ũũ ũngĩ agokaga kũharũka haha ũguo nayo raini ĩno ĩngĩ rĩ nao makarora na gũkũ nĩgetha tũ balance nĩgetha rĩu ka balance andũ aya me thĩiniĩ rĩ rĩu mambĩrĩria gwĩkĩra aya gũkũ aya megũikarĩra gĩtaĩri ũyũ agoka agaikara ũyũ agaikara rĩu magoka ũguo nĩgetha gĩthiĩ gĩkĩbalance gi. Mũrĩ andũ aigana? Tũrĩ aingĩ we twarĩ rĩu kabũti kamwe nĩ gathiaga na kĩndũ 100 rĩa kĩndũ atĩ 100 and something. Na tũiguaga kagĩrĩirwo rĩu kangĩtuĩka no gũkua andũ wega gatiagĩrĩirwo gũkĩria andũ 90 no rĩu twĩ like 150 rĩu twĩ very congested. Rĩu no igua rĩu arũme aya maikarĩte ha tondũ othe nĩ arũme megũikara kũgũrũ kũmwe kwĩ maĩ-inĩ te ona mũndũ no arũmwo nĩ kĩndũ na kũu kũmwe kũgũrũ kũmwe kwĩ nja kũmwe gwĩ thĩinĩ kũmwe kwĩ nja. Rĩu twathire ithuĩ tondũ mabundithagia andũ ũrĩa metagwo makaptĩini makamabundithia ũhoro wa gũcontrol kamota kau magacoka makamahe ofa ta ĩrĩa ya thigari na makamera namba ĩrĩa mekũhũra icio nĩ cianyitagana na kũu mauma netiwaki-inĩ ya bũrũri ũrĩa mũrĩ icio nĩ cinyitaga na kũu no manned water rĩu nĩ kũrĩ no manned land. Rĩu mwambe mume maĩ-inĩ ma Libya mũthiĩ na kũu rĩu nĩ maugaga mũhũre na maheagwo compass makerwo mũrore ũũ mũgathiĩ mũkĩroraga akegathi nĩ mabundithagio. Rĩu kwarĩ na captain wa compass na wa gũcontrol motor. Rĩu gaitũ gagĩthi gakĩhora tũtakinyĩte na kũu tweritwo atĩ gakĩhora mwĩ deep sea rĩu twĩ deep sea rĩu nĩ karega piũ na nĩ tuona nĩ kwambia gũkĩa na nĩ tũrerĩtwo tũgĩkinya gũtigũkorwo gũthererũkĩte koguo nĩ mũrire. Rĩu nĩ tũrire na nĩ tuona riũa nĩ rĩaratha. Maĩ mahana atĩa hĩndĩ maĩ rĩu nĩ mambĩrĩirie kũritũha o ũrĩa kũrakĩa maĩ nĩ mararitũha. Rĩu gwĩci advantage nĩ tondũ nĩ kĩramba rĩ nĩ gĩtaĩri rĩu nĩ kĩroyo rĩu nĩ maĩ gĩgacuhio. Rĩu thĩna ũrĩa warĩ hore andũ makĩambia kũgĩa na confusion kũrũa ngakĩanga wezi juna nikanyanga ngandũ. Rĩu nĩ kwagĩa thĩna na nĩũmenya karendekana mũikare ũguo nĩgetha ka balance. Rĩu nĩguo tuonire kĩgogo gĩoka ithuĩ tũgĩciria no igũ just a normal kĩgogo kumbe kĩna kamera nĩkĩo kĩronania. Kĩgogo kĩu gĩoka gĩakinya gĩathiũrũrũka harĩa twarĩ ũguo rĩ gĩgĩthiĩ gĩgĩcoka tũtiakĩonire rĩngĩ. Kĩgogo nyoni ya biũ itoĩ ũrĩa mamĩturĩinĩte. Rĩu ndege ĩgĩũka helicopter ĩgĩũka rĩu ĩgĩũka ĩkĩhana ta ĩracuka thĩ hanini
makiaria na gakero tukero tungi twekaga crusade tene githiti ma speaker mari tukero riu gakero ta kau tu na ni kararia gakero kenyewe riu makaria na Kiarabu makaria na Githungu na Spanish na French ruga ciothe nigetha kila mundu aigue riu matwiraga muikare mwi calm na tuhorere tuikare oguo ni marathie kugira boat kiria ya go to rescue so we should be calm nigetha tutikagoe mai-ini ndege gathie na mimi mutingihota kumera riu igathie riu niguo twambiriirie riu tugiuka tu jet boat riu tu jet boat ni guka tuhane ta gutega uu nigetha itige kuinaina itige gutwarwo ni ruhuho riu gagoka gaka muhinyira mwena o gaka gakahinya mwena uyu nigetha tuike calm riu magicoka riu acio riu madaiva umwe riu akiingira boat-ini nigetha arute mukwa tondu he mukwa wariho muico umwe wina mukwa riu nigetha riu meterere kana kuri undu riu nimeko nyita riu boat iria ya white meri riu ya white haswa marescue manavi macio mai-ini riu magiuka riu tugigi transfer riu mura transfer umwe riu ni kahora muingirio meri-ini riu tuingirio meri-ini riu mukambiriria riu first aid kurio kana wi sawa ki uguo aria mena nda kurorwo wega gutwarwo scan marorwo kana mario sawa ki uguo riu ni in short boat itu iria ndari twari na ciana ta 3 twana tunini aria tumia mari na ciana kuri angi mari na nda iria ndari ni utire wa miscarriage ire tondu twaigua andu ni mara miscarriage twana ringi tugakwira kuu andu magakua tumia acio mena nda itu hatire mundu wonire uru ithuothe twakinyire ithuothe andu makinya ni manyitagwo uria uma captain ni manyitagwo ithu gutire wanyitirwo tondu gaito ni gathukite koguo kila mundu aikarite ta muthii matiamenyire no kuoparetaga na mageria guturia tutietekirire kuga tutiamaneanire koguo tugire ithue kamoti kau niko kerehe kagiuka twamerire o uria mwarabu agakirie ri kambiriria guthie ri no gukuraga kurire gatina hora nginya haria kahorera gathuka koguo gutire na nikio turemirwo ni gugakia tondu gutire mundu ukumenyaga uhoro wako koguo ithue twakinyire othe tugitwarwo ithuothe in the same place koguo ni tuonanaga na gutire mundu haitu wonire thina uguo niguo ithu twakinya mwena ore riu twatwarwo mwakinya Itari twakinya meri-ini ino ya white ri riu ku ni first aid turorwo tuheo irio turorwo wega biu uguo kuheo mai vitamins tondu riu muroyo ta tandu refugees refugees aria matari na nguo makaheo riu mukaheo ma track suit mukaheo tari oguo tondu mutikiri nginya iratu mutire nako riu amwe tari ni ogwo iria ndari nacio nocio twakinyira cio citiari njuru riu kuri angi riu wakoraga riu uria magerete desert magoka mena matiriega riu makaheo nguo cia gucenjia tugigithie riu acio riu ni omenya acio ni mai-ini riu megweterera mameri ma mirigo maria mareka return makiumana kuria maraumana magacirugamiria kuu riu ningi tukarutwo eno ya white tugatwarwo riu icio ingi ciracoka na Itari riu na iko ciuma cia bururi ungi tondu ringi ciina bendera ingi cigathie riu cigatutwara nginya Itari kundu gwitagwo Sicily riu igikinya itanakinya gacenjia bendera igekira bendera ya Itari ikaruta bendera ya bururi uria igwikirite riu hau nako tugakora twetereirwo riu ni ku rescue riu gutire mundu kwambona gukuria ki o uria tugukite meri-ini iria ya rescue ni kuri kanyamu tuhagwo haha na namba na bururi kandikwo ringi Kenya number 2 to ni megukuria wi wa bururi uriku riu twaragio bururi ona ndukurio ritwa ukurio tu bururi no kaheo namba bururi na namba uguo riu kuri takasiri utugekirwo kanyamu ta karia mundu ekira thibitari agithie thieta twamira gwo kanyamu ta kau riu koguo twakinya ri o marirayaga na gakona twakinya Itari icio nicio namba irio kwa register nacio riu marora riu makona mukahituka mukaheo nginya iratu kana tariki uguo mukarorwo riu mamba mona mutirio riu mwisa waria me in a stable condition mundu ngihota kwaria tondu ringi angi marakinya makafaint makamba gutwarwo thibitari kurorwo ki uguo riu mugathi riu hau niho riu muguthi riu next step riu mukeyandikithia maritwa no first registration ine ino tu ya namba na bururi mugathi mukeyandikithia riu maritwa ritwa riaku miaka uguo riu ukuga iria cie mutwe riu gakora andu ta West Africa tondu ringi angiona matiri moya passport kwao ibande ni iria ciao cia ku expire mundu aheanaga ni mahenanagia miaka muno koguo koraga andu acio West Africa tira ithi ukore mundu ugite miaka yake makanyihia ko ni uramenya we wa
80 ukauga yo 90 ugacenjia ni mathia makaheana wrong details aingĩ nĩguo mekaga no rĩu ithuĩ tondũ tunaona twaumĩte gũkũ nĩ wĩna gĩbandĩ wĩna passport wĩna indo ciothe rĩu wageria ũcenjie details umenye nĩ ũkona in future ũguo no megũkũregister no thutha-inĩ nĩ magagwĩtia passport nĩ embassy yaku makũhe rĩu magwĩtĩkĩra na makũhe permit of stay ni ugetio passport na riu ri wakinya haria Sicily ri waingira wita refugee uguthie muthenya ucio waingira gukoma ku ni thirikari igukuhe wa gukoma riu hau riu we ni wanyitana na thirikari riu wi wao riu hatiri handu riu wikithiako riu ta riu angikoro umite Kenya sorry angikoro umite Kenya ri matigubanga gugucokia kwanyu Kenya itari ni tondu ngwiciria nyonaga mageragia kuregeria maundu ni tondu wa kanitha tondu riu nona itari nio mambiriirie uhoro ucio wa kuga migrant andu kuria kwina haro andu moke na ni kanitha yambiriirie kaundu kau gaguka riu ni kanitha kirituhirwo magiuka uguo UN ki riu magiuka riu giuka gituika kiundu kinene riu bado kanitha no igeragia gutetera riu na waga kuigua makiaria ri ungi compare na mabururi maria mangi tondu riu ni njikarite Europe ngamenya kuma hindi yo 2016 nginya tha ici ri no wone itari ni mageragia ringi kuhuthahuthia tumaundu ni tondu wa kaundu kau ga kanitha koguo ni mekumenya wauma Kenya gutiri haro nginya Kenya ni moyaga migrant no ugakora matire na thina nae no nginya uthie umahe riu uguthie process kahora thio registrithio muthi mutwarwo kuria muguikara tucieta camp no ti camp ati ta ici cia Kenya ati cia hama no nyumba njega o nyumba no riu ni uraigua hau ni hari camp ya migrant no nyumba tu ya kawaida just a normal house mundu heago irio na mundu ni arihagwo mwisho wa mweri muna pocket money pocket money na rihuri at what point uritwika ni watigana na thirikari riu no uthii urute wira no hari ungiendera ona hindi yo winayo no urute bado riu gukuringana na activeness yaku woka waingira riu system-ini mwandikithio murikie mumenye muthie cukuru muku introduce either ko muraikara mwarimu ni ariukaga kana ni mukuonio cukuru hakuhi haria murithiaga guthoma ruga ya guthoma language itagwo language and culture riu mwarimu ucio ni arikimwiraga uria how the country function ino ni language Italians mekaga uguo ukariu nikio mamita culture and language and culture riu ugagithoma riu uri uragithio githomaga togu uragithia appointment cia kuriu cia document kero ni murathiru kuoyo fingerprint riu ukahora riu nginya ugakinya handu riu ukerwo ni urathie gwika interview uthie ukahe riu ucoke kwi thirikari riu iyo umere niki wokire na niki gitumi gia gutuma urenda guikara na ndurenda gucoka bururi waku riu kiuria gikoragwo riu kiri uguo niki urenda guikara uguo na ndurenda gucoka gwaku kwanyu riu nakio kiu nikio kiuria kia giko kiritutakio ko uturagia why you single riu ndao moragia urenda guikara gitu niki hoka gwitu and why even choose us barire uthi kundu kungi niki riu ni moragia kiuria kiu na giko gikiritu no nginya macokerie matuike satisfied mwira riu that is my simple and clear story Kejera ni kawi ni kega wi sawa ogu ngimera iru ni ruo rugano rwakwa ndakwira thutha wa ta mweri umwe ngukagirwo ndina document ndina permit of stay ya miaka 2 ngimera kubeka rugano gakwa ni karawakire out ithuĩ riu twina iritu acio twathire na tukiimirwo ni twaheirwo mundu aheanire karugano gake tofauti no ntwakegeragia turi ithuiki kugeria kuchambua arafu ithuĩ tugithi tutiamenyaga ate mundu ni athia interview teo no twacokire kumenya andu a West Africa makiuma kwao ri ni makoma kimenya kuria marathie magiuka Libya maroka makirire mathie matiroka wira no na ithuĩ innocently ithuĩ twauma Kenya tuoka ithuĩ Libya wira tutio uhoro wa Europe twakinya Europe nirio twamenya ni guthiagwo Europe na rampa riu koguo na tugethi Europe no bado twamenya ri tutire na information uria gwikagwo no andu aya West Africa maheanite information twaheka nduri na mundu wanyu kuu wina murata wa murata uria wa mu connect so they have a lot of information ithu turathie tukerwa ati anga ni kurathio commission bahati njega kuu twathire twakorire interpreter mediator wari mugana tondu ni aragia gi French na githungu na ni amenyete Giitaliano koguo ni ekaga
kiria translation niwe wa translate-agira andu aikorwo aria gi French kana riu taithu turaria githungu agatu translate-ra riu ni atwirire guku mundu okaga guthukio riu mutwe mukwambia kuheo wrong information mwirwa ngaguthiaga mumakio aitura tondu ndamuona uguo muri eri guku kwina andu aingi muno no kwina Kenyans angi atatu riu na inyu uguo mwoka eri koguo mugukorwo muri atano na acio angi ni ngamuonio agitwandikira namba agitune etwira mwage ya sim card na kiri mukanjetha na mwenda information mutikorie na ku no menya riu atuonera haria tukiregister nigetha twambi kuheo nyumba riu tukaregister tugacoka tugatwarwo kuria mundu aheo nyumba accommodation na cikiri nyumba njega riu tukimakiri ucio ni twamenya riu niwe tuoragia riu twaigua ati ritwa ritu ni riumire kwari by the way mathingo macio mahanaga ta maya riu gakora ni blackboard teno gakora ritwa riaku ni riandike hau riu se Wanjiru commission date this ni tu commission ni ndu tugicoka kuri mwanake uria tukimuria commission ri ni ndu agitwira muikarite ogu mutie commission ni ri na riu ona mwina less than a month guthie commission na ni hindi turakinyire kwa maundu maitu mokire magitengerio no tukire tugikora kuri andu maikarite nginya mwaka matire mathie riu magaprorongerwo tondu ringi o ni aingi ta Nigerians ugakora ni aingi gukira ari angi ugakora ni maigirwo ku matire makinyirirwo no riu thwe tondu gwiciria twe Kenyans na tutire ingire turakinya maundu mekitwo na ihenya koguo taithio twakinyire April 1 Fool's Day to ni ndirikana ona nderaga andu ati ndi Europe ni ndakinya mundu akauga ndresi ndiramenya ni Fool's Day ni kuhenia no umuthi ni Fool's no uramwira ma no ageciria ni kumufuru ni Fool's Day gugikinya August twari na document citu na muiritu ucio tondu ona yange Kenyans twakorire maikarite anga mieri ta 2-3 ri twathianeire nao gitirifu kimwe muiritu umwe tu airitu eri mahikitio ni andu matari Kenyans acio nio maimirwo gwiciria tondu rugano rwao maruheanire hamwe na acio na matiria bururi umwe koguo mwacamaniria bara no mwanake onge wahikitie o kairitu kamu Kenya riu na ithue airitu age twi single twaheirwo ithuothe miaka iri riu koguo nona twaingira April gugikinya August twina document riu tukarutwo guku riu yo ni stage ya mbere twaheo permit of stay riu tugatwarwo kungi riu guku yumo camp ya kawaida but is a normal house no riu no ritwa camp ti ati ni handu guko kore tent is just a normal house tugatwarwo kungi riu etagwo Spra riu kuria ni kuo kuheo ID card ya Italy no heo card ya thibitari riu na kuria uma tuona permit of stay riu guku kungi ni uguka riu heo icio ingi cieri card ya thibitari na ID card riu hau riu no advance riu hau no ngenda riu wiko Spra ri ona ngenda ku join to short courses riu hau ni ho riu ndirakora riu mundu riu no athie nginya wira riu no mere mangigwa kawira makwe riu ni kuri to short courses maheanaga ukathie wira no ukarihwo riu tubeca tunini tondu uri onao karihwo like 400 euros which is a lot of money tondu ukiri ku na gutiri undu ureka na ndurariha nyumba nduraheo irio uraikara riu ku riu cigakorwo cie njega riu andu ni men njega na tumaundu tatu riu ni handu riu ndoka guku Spra riu haha kuoya ID na kadi ya thibitari na no ndirathoma language ri handu riu ha gwiciria riu uri ingithoma ri ngiciria reke nyume my sister thutha Germany tondiraigua ka Germany nini unafanya Italy mapia pressure riu macio tondu my sister nake akinyite 2015 agikinya Italy agikaranga akiaria uguo na arata agithie Germany na we agithie akiona ni kwa mwagirira we akirimain riu nderagwo riu nikiurekana kuu riu yoka ngaki riu ndoragia nginyitite document na ni njike atia uthie Germany na ni thie tukenyitana na arata angi akwa turi atatu tugithie o mari kapu ni ndeika twakinya kuria ni ndarora uria kuhana ri uguo ID no waheo ni guteithia guthie Germany ni waheo riu twi Europe na ni imwe ni no ta gukira state ya riu twi Europe riu tugithie na kuo kuria bado twathire bado tutiathire kivietu twathire tukineana kuri thirikari twathire tukineana gwi thirikari no uria mekire ni moire document ici twari nacio permit of stay cio twari nacio ni macioire tondu matwirire twi nacio ri tukwagirirwo guka tuikare independent tutikwagirirwo guka gwitia asylum ringi tondu kuria ni turetitie na tukaheo permit of stay so why ask for asylum again riu tondu twari nacio ri magicioya ni ndaikara ku 2017 iyo yothe oguo ri ai ngeigua gutiroka
tondu mundu ni arihagwo ntwarihagwo 150 o mwisho wa mweri Italy mundu aheagwo 75 euros every month cia pocket money no na maundu mothe murekirwo kuu korwo na iritu ntwaheo padi thabuni ma gwithamba kuria koguo na riki kindu mundu agura no credit o ngigurira yaku tu na to maundu twaku mundu ni Italy twaheo 75 euros per month icio maciita pocket money na kuo Germany ni 150 twaheagwo like after 10 days tukaheo 50 euros 10 days tukaheo 50 euros koguo ciari 150 ai nie ngiona ona kwa andu no marethetha tumawira na ki ngiona Germany ndihota ngicoka wabici gwa socio ngimera I want to go back to Italy makijuria niki anga ki ngimera is my decision I want to go back to Italy makithondekera indo ciakwa makinjokeria document ciakwa ngirwo ndibange hindi ru ni njikarire ndina nginya indo menya ngiuka ndiari kindu tukite uguo na capital bag twa kunyita riu no ikarire kuu ni ugeire nginya nguo ni wikarire riu ngirwo ndiracoka na ndege ngacokio na ndege na koguo riu haririe magikihe instructions cia indo iria ngahariria cia gugithie ndege-ini nie ngicoka Italy riu 2017 igithira ngithie riu town ngetagwo Sardinia o kampu-ini kana riu hindi o riu ndikivyangu riu hau riu ni arata uko wapi nini naweza pata job ngithie Sardinia ngiikara ni Ireland gathaka muno ona twiko twaigua mwanake wa Gaddafi ikaraga kuu Sardinia iyo ni mari riu ni wira wona kuu riu ona ndionete wira ndamba ndathi tu na connection cia arata riu ngithie kuu ngiikara mawira makoneka makaga no menya ndathinikiire kuu ndaenda pire nginya guikara nja ati nie ni njikarite nja in the street of Europe na ndiragwa ati handu ndina kahakiri ati anga kuinuka no itakiri no menya we nuranyita rugano ruru ruothe ndirona kiria no ni cio njethaga na no ndiri naciona koguo no matahu ati no nginya ndicione no nginya ndicione ati ona ikiuga ni kuinuka ndina kuonania kiria giatumire thini kio wothe ati gutuikaga ari na ena kuria niki urokire nakio na I have seen that woka kila mundu maitho makoragwo makwiroreire ni urokire ona mundu ina mbia gugukira areterera noyo ngimuhe we ndari kindu inywe muraumire murimu ni inywe mwina mbeca so I didn't lose my focus riu ngithinika muno nginya gugikinyirira ni nguikara nja hindi no ndiraikara nja hari he mwanake wanjirite ni akundeithia na tukaria nginya na pastor wake na ngamwira atiri ngani arauga ni akundeithia na ni agikana hitia anjire maundu ma relationship nena mutumia muciĩ nie ndingĩtĩkĩra no menye nie ndi muhonoki na nie angikorwo ni maundu ta macio no nginya hike nigetha gutuike ni ngukorwo na relationship teyo na we riu ona ingimwira hikie ri tondu akiri mwanake mwega wa kanitha na ni mumuwiri gutingikorwo ndu ati angihikia tondu ena mutumia koguo ni ndiriri ndi gutuika mutumia wa keri koguo nie ndauga o mutuike ta witness kuuga nguka njikare na ritwa riake njikare na ndakana njurie ati exchange ya kindu koguo ta munjuririe ikaniguo arauga akiuga ni kundeithia na makinjikirira muhuri giuka ndagikara mweri umwe iriri wira uria anjiriire ni uroneka gutire wira ngakimwira haru tondu no andehire ri wira ri wiko wira ri no urioneka akinjira riu haria hakinya ri ni onani riu nake onake ari kampu kuria ikaraga kijira riu nie ihinda riakwa ria kampu ni rithiru na nie riu kuura ikara ni ndenda guka guthamira ngimwira muikare nao na kanyumba gaka ni gacingu na riri ni umwe uroka guikara ku tuguikara ku niko turaikara tondu nie ni ndihangagia na tuwira ri ni ndiririhaga nyumba riu twambie guikara we thina wakwa wambiriirie hau ngihurira mutumia uria wa pastor ngimwira ni uraririkana uria ngani augire na akihita mwiho riu ni angaruruka ni anjira arenda kuma na kuria arenda guthamira guku na wira uria anjirire ndiri ndawona ni ndakihangagia uguo ngaria na andu ngagithie barua ugathi handu ukona 30 euro 20 uguo o tumaundu uguo twa gukumaintain kindu gitangi guteithiria kuriha nyumba hau riu niho nginya riu ngunyitana riu na andu tugicamania na mwanake twacamanirie nake bathi-ini ngiuma cukuru akijana tondu ni nguona ngagari ndikuthiaga ngimwira ngoro ngiuma cukuru o mundu mwiru kana o mwiru na tondu na kuu ni ndathiite riu ngajoini cukuru akinjira riu ni wi wira ngimwira aca ndiri wira na ni ndiretha wira
Akinjira guku mundu atonete wira mundu ambaga guthie kuhoya mbeca street-ini. Riu ni wambiririe riu maundu maya ma gwika ati riu ti guikare uguo kana ndurenda mbia kana usurvivaga atia. Kimwira na hari andi ndina thina muno ndirenda nginya mbeca cia nyumba ndiri riu kinjira riu nuona riu koro thiaga na guku ri mundu ndaga kuinukia 20 euros 30 na kungigikorwo kwina gathiguku fulani mundu ndaga kuinukia 50 igana na ni muthenya umwe na shopping ringi makiuma duka-ini icio ni marakurehera kindu. Ni riu namenya ndigwite uguo no ni ndonaga andu airu me supermarket-ini kana bar-ini kuria cietagwo tabaki kana bar cia kuria tita cia guku ni gukunyuagwo kahua ukendio thigara ni kuriagwo snacks indo ici citari irio ici light ta ma sandwich icio nicio cietagwo bar ungiona yandikitwo bar na tabaki riu kamenya ni gwa thigara no ugure credit no ugure no recharge thimu yaku na mobile banking uguo kou. Ni ndonaga andu marugamite kou urona maringi marugamite na ta ngufia kana gakombe makagaithania chao ngarigago niki andu amekaga ngirwo ni kuhoya mahoyaga ngiona giki gabica korui hai mundu akaruga mundu umanire ona kugo ke akahoye rindia mwana ke wanjirire ongirigwa atiriri ngai riu nie nguthi kwambia kuhoya na kuhoya akinjira riu ri kwanza riu guo ranjira riu eko ku wina thina wa rent ri to gitikirire basi mwana ke ucio agituike waku nigetha agikurihagire nyumba wendere gugiikara na riu ni ona ni ri thia cukuru ona ni ndi camp ni riu nani ona ni ingiuga ni guguteithia ndingiguteithia na korwo no guteithia ndu no gituikire bado wakwa tuge in case ona ndina mbiru akageri ku reason in all way kiwani uri ngiguteithia ni nguoni uria tuthiaga kuhoya na riu haha riu ndirenda riu tondu ndaigua ni uraria githungu na mundu akorora uguo ni arona nduri mu Nigeria ri riu kwi kundu ndiri gutwaraga haria mundu ungi arugamaga tugoka mbere ya tha irio kaga riu nie ngehitha ngakwira uthii urugame hau wambiririe kuhoya mbeca hau riu andu makuona hau ni mekumenya ni mbeca urenda bata mageithie makiingira na makiuma ni mekumenya to nginya umere turamwira mekumenya atia ni mbeca ndirenda kumageithia ukamageithia wona mundu uraingira supermarket kana hari urugamite ukamageithia makiingira makiuma riu wira waku ni ngeithi riu wone maica maku ni megucenjia tondu ni uri nukaga ona kindu mundu no aingire akugurire kindu ndarenda gukune mbia agakugurira kindu agakurehera it will still help you. Riu ita conclude maundu macio ri mwanake akiuga ni aguthama riu githi riu nieti tukiambiririe riu kugiana ngikimwira ni maundu maku ndingitikira akithira no githamire tondu riu ni ndagiuka nyumba ino ndoete ntondu waku ngimwira woete ntondu wakwa unjethere wira nyambie kwirihira riu haha wangarurukira hagaruruka atia ngimwira nani ugukimenya ndiroho nju kabanga ikarenja kejira ni wene winter uguikara atia nja ngimwira ndirenda kumenya ngithie ngihoya guikara kwa mundu ungi ndathi nao Kenyans acio maheire gwa guikara ri nao gaka thutha wa thiko igiri makiuga matingihota ndarutirwo hwaini kwaza gukiuraga ngiumagario na ngari ngithii ngigwa handu town McDonald-ini kiuga gwicia wi ha McDonald-ini ri wi safe ngirigwo riu ri neno no ikuhingwo thaa 5 cia utuku nguthiko ngihurira ningi mutumia ungi mu Kenya niwe wandeithiriirie handu ngithii njige bagi icio ciakwa handu hari Africa shop ya mu Senegal tugithi tugiciga ngiruta utukuo tunini ngiciikira bagi ino ya mugongo riu ngikua ogakua ati ona ungiona handu no ucenjie uguo tu basic need uguo tu indo tunini na tumaguta ki riu ngiumira bara riu hindi okurite na ndiu kuria nguthii ni utuku kigeria guthaitha mutumia ucio atiriri na ni mu Kenya kijira sima kusaidia kwa kuweka bag sasa mimi hapo pengine siwe kimwira mona ndikirare gwaku umuthi na ari rucio ri na niguo kurite ukundiganya akiuga utabidi ujipange venye utajua kini akijira kuna mali pengine najua Caritas ni ici cia Katholiki unaweza enda hapo akijirira na ndoi hau riu nikuo ndathire ngithie ngigutha kwanza ku ndagutha gari ko njera ya atumia yani njugi uguo riu ngimenya hau niho nguona mundu no nginya security korome haha behind this gate ndagutha he mundu hau ngimera ni ndi nago guikara ndirenda handu ingiraririrai ona ari gukie tondu ni kuraura nio manjetheire no me mandwarire ko mandwarire handu andu a street makomaga makijira nani othiete haria kenda haria Africa wenzako makomaga ngimera ona ndiwe ni ha nio manyumagaririe na iburi winter makiruta muringiti umwe ku thiinie kijira ugo nduguko ni njera guku na andu na gutarwo na ki waingira no gitwikire wi mufungwo
na riu tutihota ku explain cira ucio rucini uraingirire atia utari mwandikithie riu gututie guteithia riu tugwika ri ngukoe muringiti ngutware haria andwarire hau riu ngithie ngikora acio hau ngikora nginya thungu matari Italians na ngi me hau riu ri makihekera mai na kiratathi extra hari ndo kiratathi gia kunjagwo tondu mwena uria wina githaku kia andu koguo ri mwena ucio kwina andu na ndui mokiria ni utuku riu mwena uyu wa burari ni ku riu ngukoma riu koguo manjetheire kiratathi kiu ni moyo uria mategaga nigetha riu kiroka giga gukunika ati ona kuura riu mai macio meguthita mahitukite na ku ndi uria giathondekirwo ngithondekerwo kaundu kega muno riu nie ngomete no riu ndehumbira muringiti undareherwo na mahe kinyamu ingitandika hau uguo na ndakomera riu kiratathi nako riu ndu magitega ndakomira uguo gikena ndiahutirio rigatata na kamwe ka mbura ati riu urakoma uraigua ria mbura ikuguthire haha iguru riu kiratathi iguru no tondu ndirakinjurira na ndi sawa nginya kwina karugari ka muringiti ri na ni munyore koguo ndiraingiria heho ri nie ndari sawa ngiambania na maica ma street hau Itari itari nie kibambana na mo riu ngithii uguo riu ni kwa riu hau ni ho ri komaga riu hau ni ho ndikomaga riu ni twarikanira riu no riu ni ndaingira gikurubu kiao riu kuri kuria tuthiaga kuria Caritas icio ni ciheanaga gwa kuria koguo o system kuria koguo ta irio ndungikorwo na thina nacio mundu athia tu akeyandikithia riu ni uri ukaga kuria breakfast lunch na riu uri ugicoka Jeremani riu Germany ona no njoke sister yaku ona nduramuhurira ukamwira uria gwaikari ona ndingimera ona no korwa ngimegukeiwira haha ona thaa ici niguo ta hindi urutwaria na mami riu twakinya ina compromise ni turaiguithania ri riu ndona ti fake riu ino ni genuine ri riu itokite gwitia blessing hindi ndirokite kumhoya blessing ri niguo ndamera no menya hindi yo mwandengeragia mukinjiraga ni ndagutigeire ciana nditumaga mbia no yo na wahuragira ringi nie ndahura tondu kirende ti wekira wari charge ringi ta 10 euros ri iguthi mweri mugima koguo mundu aikoe online no ukumuona koguo yo ukoe online fatothi handu ta McDonald ukagura kanyamu kanini ga ciringi uguo ugatega nako hau ukacharge thimu yaku ikagia mwaki ukahota kwiyumagarira no ukomaga bara-ini no ngoma bara ukehumbira kiratathi na ndire kindu riu ri hau riu nwamenya ni horu nguririkanira mwanake uria wanjirite uhoro wa kuhoya bara nie ngiona uhoro ucio ndiehota riu ngimuhurira ona ndiraririkana njirite tagwo atia ngimwira ni twacamanitie nawe bathi-ini ukinjira no tuonane akinjira ona ndi tauni we ngimwirira riu nwe riu ngitikira riu kuonio kuria andu mathiaga gwetha mbeca riu kuhoya mbeca riu agithia akenyonia riu akanjira riu haha ndukauge ni wi githungu tondu riu kuria ndiragutwara ni kurugamagwo ni angi tondu riu icio ni space iria ingikuonera guku tauni na tondu riu ni ndi mundurume na ni tuyaine nao ndingirugama hau riu ngugwethera space kia hinya riu ugathie hau mundu akwariria ukamwariria na gikwanyu akarigwo uga atia na tondu ni marona nduri wa gwitu ri ni megwitikia andu githungu riu niguo ndekire riu na menye muiritu ni ari favor gukira nake koguo ni ndainuka ngagia tubeca ndiaho kuinukia thate cia wageithio ni muitaliano ukamugeithia na gikwanyu riu acio riu Italians mumageithia riu ri nwamenya angikorwo ni haha murango-ini mundu arugamaga ri hena ungi no he uria mabanganite ni thia hau mandi rucini nawe uri ukaga ho Tuesday nawe uri ukaga Wednesday Thursday nayo ugoka ringi kana maita meri hari wiki uri ukaga ni moya-ine koguo rucini ndungiroka honge ni moyo mabanganite naguo muthenya ucio ungi uri thia haha riu nuona haha ni hene riu koguo mwanake ucio andwaraga hwaini akanjira riu nuona haha ugokorugame haha na he mwanake witagwo ng'ania uka haha riu koguo we oka ndukariri mundu na kugeithio kamugeithika na gikwanyu riu uyu urugamaga hau riu Italians ndigukendera ukimageithia na Giitaliano takire na ndeto nyingi akiri ngeithi riu makiuma supermarket na tucenji ri magagikuhe ugiagoka na kindu ke irio kwe hutu akurehera ringi no kena makoroni no kena mucere iria mai ma kunyua migate keki riu koguo gukinya hwaini indo iria wina cio hau no ukiriona mbia riu iria riu ingitumira ngakua iria ingi itandiramenya riu ta icio cia kuruga ndirathi kuruga ku riu eko ntama migate na iria na keki riu cio ngoya icio ingi ngetha aria nguheana riu ngathi ngaciheana ndiateaga ndaheanaga riu nie ngiambia riu maica macio kuhoya kumbe he mu Kenya ungiuhikitie mu Italiano no ni muthuri mukura kungira ti mundu age mate yakwa kuria ku ndaikaraga ku raigua ndatwaritwo ngateithio guikara ri
gwaikaraga kwarĩ gwa Senegalese no nĩ kwarĩ kwa Mũitaliano no akahikia Mũitaliano. Rĩu mũthuri ũcio rĩ acio Senegal nĩo mamanĩnjigi nyũmba ĩyo. Rĩu mũthuri ũyũ Mũsenegal no anjĩrire atĩ you are Kenyan. Nĩ njũĩ Mũkenya ũngĩ mũrata wakwa mũno. No ucio ti mũhoi. Ucio rĩu nĩ mũndũ maikarĩte nake kũu mĩaka mĩingĩ na nĩ mathiaga nake Senegal nginya mĩaka ĩyo yate maikarĩte kũu mĩaka mĩingĩ piũ. Anjĩra maikarĩte kũu more than 20 years. Rĩu nginyagia hau twarĩ hĩndĩ ĩyo. Akĩnjĩra tondũ ndateire namba rĩ no nĩ njũrĩ ingĩmuona ndamuona ngamũrehe o haha akũgeithie. Rĩu nĩ ndareheirwo mũthuri ũcio oke one Mũkenya mwenzao. Ngĩmwona na nĩ hĩndĩ ndĩrokire ndĩ gũkũ na ndĩretha wĩra koguo ngĩigua wĩra rĩ ũnjĩrire. Just in brief akĩrũgama hau tũkĩgeithania na agĩthiĩ kwarĩ ũtukũ na tũkĩcenjania namba. Handũ hamwe harĩa ndahoya supermarket-inĩ rĩ akĩhĩtũka na mbathi akiuma na kũrĩa ikaraga rĩ kumbe nĩ anyonaga akĩona ikara kairĩtu. Kumbe nĩ kagire wĩra biũ nginya akĩambia kũhoya street-inĩ. Nake nĩ mũthuri mũũgĩ. Ngai aromũrathima. Athire rĩu akĩambia gwetha rĩu wĩra serious. No introduce kũrĩ niĩ nĩgetha amenye atĩ nĩ anyonaga. Ndacokire kũmenya thutha nĩ kumbe nĩ arĩ anyona. Agĩthiĩ akĩnjethera kũndũ tu ingĩikara thiĩ ndute tao pair tondũ maheaga €300 tondũ na maugaga 250. Magĩcoka ngĩmera mũtingĩnyongerera kĩndũ kĩnini. Makiuga no tũkũrĩhire $300 tondũ ũrĩ ikaraga gũkũ ndũrĩ na contract no just like gũkũhe accommodation ũgatũteithia tũwĩra 1-2 mũico wa mweri tũgakũhe pocket money icio citiĩtagwo salary icio ciĩtagwo pocket money ta andũ au pair. Nake ũyũ Mũkenya ũyũ wa ndwara kũu rĩ kwao kũrĩa hikanĩtie kwa Mathaini rũrĩ tondũ maikaraga rĩu na Mathaini rũ na mũtumia wake na ciana ũrĩa athũngũ maikaraga just in the same family rĩ. Athũngũ matirĩ thĩna atĩ mũthuri kwanza oka nĩho rĩu hakoragwo gwĩciria mabuataga Bible atĩ mũthuri nĩ agatiga mamu wao na ithe tondũ agati mũtumia wĩragwo mũndũrũme nĩ agatiga nyina na ithe athiĩ akacemanie na mũtumia wake. Rĩu kaingĩ Italians ũkoraga kũringana na maica mahana mũndũrũme nĩwe ũkaga kwanyu. Rĩu kagoni ũkamũrehe rĩu kwanyu mũikare kwanyu. Rĩu ũyũ nake ngwĩciria rĩu yarĩ set up ĩyo no nĩ Mũafrika. Rĩu akĩnjĩra nakuo gwitũ rĩ nĩ ũrĩ ũkaga ũgatũthambĩria. Gũkũ mũtumia nĩ arĩ kũhea off wiki rita rĩmwe. Mũthenya waku wa off rĩ nĩ tũkwangiri nĩ ũrĩkũ. Rĩu rũcinĩ ũrĩkũraga ũgoka gwitũ agĩthiĩ akenyonia nginya kwao. Kwarĩ rĩu nĩ town different. Ũgacoka town ũkoya mbathi ũgoka na ithuĩ tũgakũrĩha 50. Waruta kũrĩa watũthambĩria twakũhe €50 ũgacoka rĩu na gũkũ hwaĩ-inĩ. Koguo kũrĩa ndarĩhwo matatũ na gũkũ ndarĩhwo 50 o wiki macio ti matano. Wĩna matano. Ndĩna matano rĩu tondũ gũkũ nĩ kĩrĩa rĩngĩ rĩu mweri-inĩ ngũkĩona $200 tondũ rĩngĩ harĩ wiki nĩ 4 weeks 50 200 na gũkũ kwĩna matatũ. Rĩu koguo ndĩna matano ngĩambia kũgĩa mbia. Rĩu nona rĩu mbeca icio kwanza ndĩraneo cash. Rĩu tondũ anga rĩu ma responsibility rĩu nĩ ta ndambĩte kuma nina mothe tondũ ndamenyerete maica macio makwaga mbia rĩ rĩu nĩ ta ndĩna mbia. Rĩciria rĩa mbere rĩokire nyambe thiĩ Rome njihũrie passport yakwa. Rĩu ngĩhũra thimũ Kenya Embassy ngĩihũria passport yakwa ngĩũka rĩu na tũbeca nginya twa transport. Rĩu kwanza ngĩthiĩ na meri tondũ nĩ nyendete gũ travel mũno. Rĩu ngĩmenya rĩu haha ona ndigũthiĩ na ndege tondũ nĩ Ireland kũrĩa ndarĩ nĩ Ireland. Koguo no nginya ume kũu na ndege kana na meri. Ngĩthiĩ na meri. Ngĩkĩhũria passport yakwa na ngĩcoka na maica magĩkĩambĩrĩria. Rĩu kuma hau rĩu ndona rĩu nginya passport rĩu hau nĩho rĩu ndaumire taũni ĩyo. Rĩu hau nĩho ndaririe na arata akwa rĩu ngĩũka Rome. Kĩndũ 2019. Rĩu ngĩona wĩra. Rĩu nona ndauma street-inĩ ndokire kwa mũtumia tondũ kwarĩ na gĩthurano gĩa Sindako. Sindako ngwĩciria nĩ mayor na gĩthũngũ. Mayor nĩyo Sindako na Gĩitaliano I think. Rĩu Sindako ũcio nĩwe werirwo tondũ andũ a Red Cross nĩ mokaga ũtukũ. Magoka kũrora kana mwĩ sawa. Inyuĩ mũrakoma street-inĩ. Andũ a street mokaga kũrorwo mwĩ sawa kwĩ mũndũ ũrenda painkiller kwĩ mũndũ ũtarĩ sawa mamu tware thibitarĩ kana mamwĩke first aid hau gũtũrehera kahũa kahiũ cai sandwich maĩ ma kũnyua kila kĩndũ mũgacabwo. Koguo nawe kondo kũnyua thaa icio rĩngĩ mũndũ nĩ oyaga ũkaiga kĩndũ kĩrĩa ũramenya ta maĩ ma kũnyua macio of course ndũngĩaga kuoya kĩndũ ta kahũa kana cai ndũgũkĩnyua hau marakĩrehe na mabirika marĩa matũmĩkĩria cai mũkamba mũgaikara thĩ mũkanyua na keki na nĩ ũtukũ mũkamera twĩ sawa magathonga. Rĩu nĩo mokire na mũtumia warũgamaga gĩtĩ gĩa Sindako makĩmwĩra harĩa he handũ tũthiaga na hena mũirĩtu wĩ bara
tondu airitu ni mageragia kuma avoid kumaruta barothe arume acio arume mundu no ebange. By the way, Europe arume matire value, atumia na ciana nio makorwo mahetwo a lot of value. Riu mamurehire tari surprise ati kwina muiritu urakoma bara agaki kimwira hina niki mutari mwanjira ati ni kukuona tutari twakuona na tumenyage kuo no tutiakuonete makimurehe. Riu mutuko ucio makinjoe hau makindwara kundu mandwarire accommodation ingi ngithie ngikara kuu ta thiku igiri magicoka makindwara kundu kungi ngikara ma missionaries. Riu nie kuma ndi mugeni Italy ni njikarite na andu a Catholic muno ma missionary ma sister ma Catholic sister ni njikarite nao muno. Riu ona ndona connection yona haha ndoka Roma ri ndacokirio ma sister macio no mo manjetheire wira kuri umwe twamenyanite nake ndi Sardinia. Ndi Roma ndiretha tuwira tutirathi wega uguo no magucoka manjethere wira riu ucio wa mundu mukuru. Hau niho ndokire gwikira experience ya mbere iria ndekeire Libya na ngikiambiriria riu wira na kundu kuu ni ndarutire kuma hindi yo 2019 ni ndarutire wira ucio ndaikarire kuu almost kuma 2018 igithira ni ndaikaranga na cucu ucio kindu ta miaka na ngibangira kuu. Riu kuu ndebangire ndamenyire guku ndiarihagwo wega uguo mbeca cingikenia mundu no ndamenyire ndiraikara guku nginya achieve kiria ndirenda. Ndathondekeire document ciakwa kuu ngicenjia tondu kuri maita maria mundu wairu ucenjia 2 years icio ugatwara contract ya wira cigacenjio igatuika cia wira. Riu cia mbere ciari humanitarian, riu ria keri riri ndariniu na contract guku ndoka na Catholic sister aya mandehe riu ni ria keri. Ria gatatu ndariniu ri riu hau mundu riu etagia permanent resident itagwo kata sojourner which is a long period permit of stay, a long period. Tene matiramekiraga date, thaici ni hindi marambia gwikira date gatuika 10 years no tene rakoragwo illimitati, tunameta illimitati tondu ndiri na date. Riu mundu areragwo rege after 10 years kana 5 years ugoka tu kwa immigration ugacenjia mbica kana ugagitia citizenship. Riu nie ndaikarire kuu nginya ngiona iyo ya long period, iyo permanent resident haria ramenyiteirie uguo ndamerire ndirenda wira. Riu thacio ndamenyaga ndina language, ndina document njega, ni ndoka riu ni njukite nginya Kenya ngacera maita meri ndiri o kuu ngathondeka nginya passport ino njeru digital. Ndina passport njeru ya Kenya, ndina permit of stay ni njeru, ID card ni ciari iria cia turatathi tene. Riu ni mundu ni twathondekaga ID card riu cia Italy ici cia plastic iyo nayo ngicenjia. Riu ni ngiona maisha makwa me sawa, ngimera ni twiriganwo reke ngethe maisha ugitiga wira kiamba ngitiga wira. Riu ngihuruka kamucio ta mieri iri ngiikiria riu ngietha wira riu ngiambia riu gwetha riu mawira riu tondu ucio ndaikaraga kuu riu ndararaga kuu. Riu ngietha riu mawira riu mangi riu maguthiaga gicokaga. Riu ugakora riu na nyumba yaku riu ndina nyumba nja. Afternoon riu ngaruta afternoon hours riu ngaciikiration cia contract ni tondu wa kurihirwo igoti na maundu macio. No morning hours riu ngakorwo ndina tu mini job twakwa. Monday ndirathi na haha uguo ta Wednesday ndirathiaga Vatican. Riu koguo Wednesday aro magibanga raini ya guthie mitha ya rucini ya Wednesday morning ri ndikimakoragwo hau tondu thia wira Vatican every Wednesday morning. Riu ndiragithiaga uguo nginya haragikinya handu ndirauga reke nyambe njikirie nipumue tondu bado ni ngoretwo ngibatwo na health issues. Ngoretwo na health issues cia na ni ngoretwo na endometriosis. Ni ndaria riu twiritu tunini ugakoraga ndina thina wa menstruation guturwo ki ugakirwo waneneha na ngara wagia mwana. Riu kwanza ndagia mwana it become worse. Riu ngari gwithirie ritwa ka mundu agia mwana ngaki kumbe riu ni hindi riu ndacokire riu kumenya ndi Europe cikoragwo ci endometriosis. Na uria ni tondu kwanza hindi ria hormones cia cenjia nirio cikuraga koguo cigatuika worse. Citiagiraga te wagia mwana ni guthuka ngwicirio na ithukaga tondu he handu nona riu hindi yo mundu we muritu hena hormones ciambiriria riu gukorwo citirathi ura cirathi riu cikahana ta ciambiriria gukura ni ta hindi cia tuika worse. Riu ni ngikoretwo na thina ucio na ni ngoretwo ngitiritwo. Riu 2025 ngitikira gwikwo operation tondu makoretwo magisuggest for operation no ngaigua bado tari sawa. Na ndiretikira na ngikwo operation. Koguo
haria ndahonire ndaikara like 2 months muciĩ ndacoka wĩra ngĩigua anga ndacoka wĩra bado nĩ ndĩragĩrwo gũkorwo na more time no ngĩona bado anga ndaikara muciĩ mwĩrĩ ndũngĩgandũka gũikara tarĩ okĩria no nginya ndute wĩra nĩgetha hane ta mwĩrĩ watuĩka stable so I feel like I was too exhausted rĩu ngĩamua kwamba gũtiga wĩra na my boss nĩ matuĩkire very surprise nĩ merite ndĩratiga wĩra tondũ twarĩtie nao na makanjĩra nĩ meko nĩ documentation na kĩ tondũ ta gĩtonga kĩrĩa kĩranyandĩkĩte thutha nĩ dealing na migration nĩ mũthigari wa immigration koguo nĩ marĩ angĩkorwo ndũrenda kũrehe ciana paperwork nĩ faster tũgwĩka kila kĩndũ tondũ kũrĩa gũtirĩ tũmaũndũ twa Google kila kĩndũ no nginya gĩthiĩ straight system-inĩ na gĩkorwo kĩ very straight rĩu anjĩraga rĩu ma appointment macio rĩu tarĩu wĩnani no to avoid so we bring the children rĩu gũcoka gũcenjia meciria atĩ agarenda gũtiga wĩra anga atĩa rĩu makĩigua makĩnjĩra wĩ sawa rĩu marigagwo kana nĩ karanyitirwo nĩ depression kana nĩkĩ no I'm very okay rĩu ngĩamba ngĩricaina yani nyambe njikare tondũ kĩrĩa gĩatũma ngwete ũhoro ũcio Monica nĩ tondũ nĩ njũrĩtio nĩ andũ mũno haya kaĩ wĩ gũkũ nĩkĩ ũtarathiĩ tondũ nona the duration rĩu that day 2 months ũmũthĩ nĩrĩo ngũkinyagia 2 months tondũ ndaumire Rome 19th of November so ũmũthĩ kwĩ 19 is exactly 2 months rĩu andũ nĩ magurũĩte concern everybody is like gũkũ nginya arĩa meitarĩ rĩu tiga mũndũ kũngĩkorwo nderĩte ndirĩ na ihenya so I set my ticket free atĩ ona ingĩigua rĩu nĩ ndaigua nĩ ndarĩkia kũhurũka rũciũ rĩu nĩ kuoya nĩ kũgũtha gatarũ mũiko na gũthiĩ I can still just fix my date and go back no ndĩraiguĩte tu ngĩenda kwamba kũhurũka arabu ũkona bado ciana ũguo ngwĩciria itaikarĩte nao ũkona hena tũ challenges anga cukuru anga matirathi anga tũtiramenya anga nĩ makirire wiki ngima anga matiratwarĩria rĩu ndamahũrĩra niĩ ngakora me sawa ati hapana tuko tu sawa no the other party nĩ the different story rĩu ngiuga reke njũke ona rũgano rũu ndĩrũthikĩrĩrie tondũ rĩu niĩ nĩ middleman ndingĩrũgama na mami na ndingĩrũgama na ciana tondũ nĩo me hamwe na rĩu ndarũgama na ũyũ ũngĩ ngũmũtwara kũ na ndarũgama na ũyũ ũngĩ ngũtwara kũ othe nĩ akwa so I come so that I can see everything na nĩ ndĩrakorire ngwĩciria nĩ tondũ nĩ mamenyerire ta kwĩikaria ngwĩciria ciana cia cũcũ kidogo ũgakora nĩ ta mamenyerire kwĩyatha yani omekaga ũrĩa na nĩ mathomeire boarding mũno rĩu ngwĩciria watho anga ũrĩa maũĩ wega rĩ nĩ wa mwarimũ nĩ ndamatwarire boarding kuma marĩ anini nĩgetha meherere family matutige gũtinda tũkĩgiana nguo kũhũra ngakĩ rĩu I put them in boarding school nĩ mathomeire Anesta group of schools kuma marĩ anini rĩu nona matira anga nginya kwaganga gũikara naya mũno rĩu mahinga rĩu magakorwo nĩ ta henaga confusion keho rĩu so I just wanted to come niĩ ngĩhurũkaga nĩ tondũ wa ũguo ngoretwo rĩu maũndũ macio ma health issue nĩ mani drainĩte mũno tondũ na itekĩtwo operation ndatindaga nginya ga break down ngeterwo ambulance koguo like mweri ndũngĩthira itatwarĩtwo thibitarĩ nĩ ambulance tondũ rĩngĩ ruo to complication tũingĩ rĩu nginya hau ndĩrekirwo operation rĩu ngĩona to complication nĩ twakĩhana ta rĩu twathira no ngĩigua ndĩrenda kũhurũka koguo ndĩrokaga niĩ hurũke na njikarange na ciana na menye kana nĩ arĩa maraikara nao mena thĩna kana nĩ ciana cienyewe ciĩna thĩna na rĩu nĩ nyonete ngwĩciria no to misunderstanding tũu na gũkorwo nĩ mamenyerete kwĩyatha rĩu maigua ta marerwo ũndũ rĩ makaigua ngatahara akagĩa na gathĩna na tena no menya nĩ Gen Z kuma o rĩrĩa tũrauma Libya o rĩrĩa ũraikara Libya gũkĩbomwo rĩ ũkarega gũcoka na ndege ĩrĩa yatũmanwo nĩ thirikari rĩ ũkagerera iria-inĩ na kaboti gataraereweka rĩ ũgathiĩ gũtũra street-inĩ itarĩ rĩ wethaga mbeca no mbeca nĩcio ndethaga ũmũthĩ ũyũ when you look back was it worth mathĩna macio mothe? Yes it is tondũ nona rĩu thaa ici
hindi yo maita mere nĩ ngĩinũkĩte ndainũkaga na ngoka ngoya Airbnb mweri mũgima harĩa mbere ndokire thikũ 40 koguo nyũmba ĩyo kũmĩrĩha mbeca icio o mũthenya for 40 days rĩ ndũngĩgũkorwo mĩrĩhe ũtarĩ na nĩ kũrarĩo na mũrathiĩ tu njũkaga ngagĩka tua ngathi Mombatha ngathi kũrĩa guothe ndĩrenda so icio nĩ mbeca koguo ngĩambia kuona hena ka achievement ingĩ gũtikĩrĩ maũndũ maingĩ njĩkĩte no ngona nĩ ndambĩrĩria rĩu gũkĩona rĩu ngĩũka rĩa kerĩ rĩu koguo kuma 2022 ndirĩ ndiokire rĩngĩ ndambire kwĩhe break intentionally nyambe nyone kana nĩ ciana ngwamba kũrehe njikare nacio Europe kana nĩ niĩ ngwamba gũka so how ndĩrarĩ gũ figure out koguo ũrĩa ndĩrenda rĩu thaa ici reke njuge nĩ achievement rĩu no thiĩte achievete ndĩrakinya harĩa bado ndĩrenda nĩ ngũrĩte just few properties no ndĩcingĩikara ũguo no ndĩciragia ũrĩa ingĩciaka nĩkĩo thikagĩrĩria Kagoni mũno akĩaria ũhoro wa tũmaũndũ rĩu ta tũu twa gwaka rĩu ngakĩrora nĩgetha rĩu ngĩka mathabu makwa ngorwo ngĩrora rĩu mwena teyo koguo no ndĩrathiĩ no ndikĩrĩ ndĩrakinya but I can see my journey kuma harĩa ndaumire Kenya na ngĩtuĩka ngongeta ngiuga no nginya achieve kĩrĩa ndokaga gwetha rĩu nĩ nyonete ngĩthiĩ ngĩkĩonaga tondũ ona thaa ici gũgĩkorwo atĩ njikarĩte mĩeri ĩrĩ gũkũ rĩ na nĩ kũruta na gũtirĩ kĩndũ kĩraingĩra rĩ ngithĩ ndũrakĩona ona korwo no kuga ndĩraugĩte ndigũka kana ndigũikara mũno ndĩrona icio nĩ mbeca cingĩgĩka kaũndũ ĩni tondũ is very expensive wow he nyonete maciaro nĩ wonete maciaro ndingĩrira ndũngĩrira icio ũguo ndĩrona rĩu tondũ ta rĩu kijana mũnene wa university araikaraga ka bed sitter tondũ nowe wĩika university harĩa Ruiru rĩu nona thaa ici nĩ ngoya 2 bedroom nyũmba nene so I have to furnish off to the house handũ ha gũikara Airbnb kũrĩha 5,000 per day o rĩu ũgathiĩ so I rented the normal house ngagũra indo tondũ rĩu akĩrora rĩngĩ mbeca icio cia kũgũra itĩ na 1 nyũmba rĩ nake rĩu ta kijana arakĩrĩ ũrĩrĩ wĩho indo imwe ciĩho harĩ indo cirarĩho so it's just to take a bigger house ngamĩfurnish na nĩ ndĩrakĩona rĩu tũikaraga ono mũno gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya atĩ ndĩ holiday your other son ona ũyũ ũngĩ mũnini nake nĩ ndĩramuoire twĩ nake gũkũ Nairobi tondũ cukuru ĩrĩa arakorwo agĩthomera gĩcagi-inĩ amĩregete ndacokire kũmenya nĩ araikarĩte nginya tamu ng'ima atarĩ athi cukuru so ndinamenya nĩkĩ na njiguaga thikũ ici they follow up very closely nginya arimũ kũmenya mwana atĩra harigagwo mwana atĩra wiki ng'ima nĩkĩ matanaria ũndũ ũrakora atĩ nĩ ikara tamu ng'ima mũciĩ harĩa tũracokire kũ notice nĩ hahe hakuhĩ nginya gwĩka kĩgeranio na rĩu arakĩnjĩra cukuru ndehotara nayo. Do you have plans cia kuoya ciana ciaku citware Europe? Yeah, that is the plan I'm having. Tondũ rĩu nĩ ndokire rĩu nĩgetha hau kuma November harĩa mahingagĩra nyambe njikare nao mũciĩ rĩu tũikare nao in person rĩu ona itekũmarĩrio na itekũmorio ndũrĩ ndũyũ ũguo twĩ nao nĩ ũkũ observe rĩu nĩ observete na ngamenya rĩu ta thĩna ũcio marakoragwo rĩngĩ naguo na andũ a family rĩngĩ gũikara na mami kana na brother ciakwa kona hena confusion rĩ nĩ tondũ wao kũ believe gwĩcia nĩ Gen Z kana ndiũĩ nĩ atĩa atĩ ũrĩa ithuĩ tũreka ũrĩa ithuĩ tũĩ nĩguo right andũ agĩrĩirwo kũmereka ũũ marenda kwĩyatha thĩna wao nĩ gwathwo rĩu nĩ ndĩrakorire ona nĩ ndĩna ka challenge kau te wamera haha hatiĩkagwo hekagwo ũgakora nĩ mũrahĩngĩcana mũno tondũ mararigwo like inafaa kukua hivi inafaa hivi inafaa hivi sio hivi rĩu ũrĩa tũragĩthiĩ rĩu tũrathiĩ makĩmenyaga ũndũ ũngĩ rĩu ndageria kũrora kĩrĩa gĩothe rĩ ngona kaba kũmoya. Do you have plans cia gũkana coka Kenya kana rĩu Italy is your base? Reke njuge nyonaga ingĩona mũtũrĩre ndĩbange na njake na ngorwo ndĩna a good income kũringana na noguo njikarĩte those 2 months wĩna ka income gatarakũhe pressure tuge wĩna kaũndũ karakũrehera income o mweri kana o ihinda rĩrĩa kararehe wĩna kaũndũ kega ũreka rĩ home is the best. Tondũ kũrĩa nĩ pressure rĩu ũrona twĩhumbĩte atĩ rĩu andũ marakuona wĩ holiday rĩ angĩ matũcamanagia nao kũmaka Ngai nĩ waregire kũnjĩta ngamera kũrĩa rĩ no menya rĩu ũrarora outcome ĩno atĩ nĩ ũrona Rucia ngararĩ na ngari nako anga kwĩhumbĩte anga post mbica ngamwĩra rĩu ũcio tondũ ndĩ holiday
na rĩngĩ kũrĩa nda post go post Sunday muthenya wa tũrathi kanitha ngekira mwira kũrĩa rĩu nĩ wĩkire safety boot cia wĩra na magoti agĩkorwo nĩ heho nĩ mainasi nĩ stress agĩkorwo nĩ ũrugarĩ ningĩ nĩ overhot na no nginya ũthi wĩra rĩu gakora mũtũraga tarĩ mwe nĩ abroad ciothe nginya America nginya to Europe rĩu kwahea kũhehe mawĩra hĩndĩ ciothe mũndũ akorwo tarĩ under pressure arabu raruta na mathaa rĩu ta rĩu niĩ ndĩra divide ta mawĩra makwa nĩ rũcinĩ nĩ na gũkorwo ũyũ wa thaa 8 ndũngĩmwĩra wĩ handũ uma kĩroko kana ũyũ ũngĩ ũmwĩre the vice versa no te kana uge he handũ ndĩrathi thaa 4 akorwo nĩ wĩkomitire nĩ wĩkomitire na ũraruta na mathaa akorwo hawagirwo gũthambio rĩki after 1 hour kana 2 hours it have to be tondu nĩ ũtaimĩte hagĩthira he bathi irahetũka ya thaa icio kana mũgithi tondu wa miss iyo ni wa miss the whole system tondu wa miss ino mũgithi ũcio ũngĩ gũthiaga kũnyita kana either ume mũgithi he bathi after 2 minutes nayo ereka ate nĩ ume ũingĩrĩte eno ũthi nĩgetha ũkinye kwoguo wahĩtia eno wahĩtia yothe kwoguo no gũcererwo rĩu kũrĩa tũtũraga ihenya rĩu ona handũ ndariganĩrwo arĩa twaumire Libya makĩingĩra ndege ya bure tondũ nĩ arehwo nĩ thirikari rĩu matigĩkoragwo gũkũ Kenya ingĩ yao amwe arĩa twaragia nao ati Ngai ruce mandũ njethere raini ngamwĩra si unajua venye nilikuja coka Libya okay ũrĩa ndokire gatarũ okay iyo nĩ njĩra ĩrĩa njũĩ rĩu thaa icio na ingĩkorwo atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ingĩmenya mũndũ angĩũka rĩu andũ tacio ũramenya rĩu acio tũmeraga mendaga tũgakue nĩgetha rĩu tũmeraga na ithu tũtiakuire Ngai nĩ mwega rĩu maugaga andũ nĩ makuagĩra iria-inĩ nĩkĩo mũtatũbuatire rĩu ndĩmeraga tondũ tũtiakuire rĩu ngũgĩcoka atĩa niĩ ngũrehe we ũke na ndege niĩ ndahĩtia gũkua rĩu niĩ ngũrehe wega no rĩu andũ makariganĩrwo atĩrĩrĩ ũngĩnjĩra ngũrehe Monica Europe ciana ciakwa cirio Kenya okay icio no ndĩgĩcirehe tondũ tarĩ ũcio mũnene no ndĩmũrehire hihi na masters tondũ nĩ akĩrĩtie mĩaka already tarĩ ta kothi wareka nĩ njega kwoguo no to apply ta masters okay ke masters kau kanini bado gatikĩrĩ karakinyia mwaka no ndĩmwĩte tondũ ngĩrĩ na document no kariganĩrwo rĩu beside ciana tondũ icio cirĩ rungu rwakwa mũndũ akĩnjĩra na akanjĩra nĩ ndaregire kũmwĩta nĩ aramenya brother ciakwa ona ntukĩherie ciana uge no korwo no kwenda nyendete cikare tondu icio citikĩrĩ na kĩrĩa cirungu rwakwa no ndĩcirehe any time brother ciakwa kũngĩkĩoneka ka chance no menya ndĩna brother makamenya ndĩna sister makamenya ndĩna mami ndĩna mũciari tondũ no makĩrehaga nginya aciari family ciakwa ciĩho ona acio mangĩkorwo then tũkĩrehete kwĩna nginya cousins andũ ũngĩhe priority no rĩu ũkoraga andũ rĩu magwĩkĩrire under pressure rĩngĩ ona mũndũ nĩ Facebook Ngai si uniorganize ni kuje Ngai si ni ukarigwo atiriri Ngai Europe kana America kana Canada kana okũrĩa andũ makotoro nĩ njui pressure ya andũ makona yo handũ hothe tikuma Nairobi ũgĩthiĩ na hana atĩ ũmwĩre we kuja ntaku accommodate ndũĩ gũtirĩ kĩrĩa connection urenda no kũthiĩ taũni ũgetha stage yaku ũrathiĩ ũkaingĩra ũgathiĩ this is it need akorwo nĩ kũ invite mũndũ nĩ irenda a lot of paperwork nĩrendekana nyũmba wonanie ucio rokoroka kũmũiga kũ marore pay slip yaku nĩ ũrĩ mũhotaga nĩ ũkũmũhota tondũ gũka kuga aroka wĩra na ikohe andũ muoneire kawĩra ũkĩmũrehe ndũngiuga nĩ maũndũ macio ndũngiuga no ũkorirwo ona ũngĩtua kũrehe tuge nĩ ũrarehe mũthuri waku kana mũtumia kana mũciari kana mwana you have to prove all those things your pay slip your house mone house kwanza ta ciana mokaga in person moke omonie ũrĩa ũcetete nyũmba ĩyo ti ũmere nĩ moke mone mwana arĩ komaga haha nĩkĩo ona athũngũ makĩrega gũciana ona nĩ tuona athũngũ ũgakora mũthũngũ nĩ mũtongu ndarĩ mwana tondũ nĩ rũgano rũritũ mwana kũrĩa nĩ stress mwana nĩ wa thirikari na ciana nĩ ciroragwo mũno mwana atĩ angagwe anga nĩ athire cukuru anga mũconoku anga ndũ anga nĩ ũmũhũrire athiĩre mwarimũ nĩmegũkũgĩra mwana nĩ ũrahũra mũno nĩkĩ mũrorania aragũire agĩka atĩa guoko kũu nĩkĩ arekire ciũria ciothe no nginya ũmacokerie rĩu no amenya ciana ũrĩa ithakaga by mistake mwana kaũndũ they follow up very closely rĩu nĩ ũkora andũ angĩ nĩ matunyirwo ciana andũ matũraga kũrĩa macira mũndũ akegeri kũridimu ciana ciake na rĩngĩ angĩ matikana ciona to nĩ cioirwo nĩ thirikari nĩ kuoyo cioyagwo na matarĩ na tafadhali kwoguo kũrĩa kũmesapu na mwana kũremwo gũkinya standard wega cia mwana
mwana nĩ mamuoya maugaga o matikũremwo nĩwe me sawa nĩ mekwĩhotera mwana. Wow. Hey, hiyo ni kama drama. Ni kama drama, ni kama movie. Kama movie. Ni kama movie. We? Rĩu ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩndĩrona harĩ handũ ngĩkinyĩte. Ngaigua nginya ngoro yakwa ĩhonete. Rĩu no korwo rĩu andũ ndĩciria kũhika rĩu. No hike. Gwĩciria. We? Ingĩona mũthuri mwega rĩ. No nginya akorwo mũhonoki. Akenya nĩ aingĩ kũu Rome. Mekuo. Marĩ o kuo we. Ega na arĩa macohi na arĩa othe a mĩthemba category ciothe like in other country. Othe mekuo. No rĩu niĩ no ndĩcirie rĩu tondũ no mũndũ anga ũrĩa ũrathiĩ rĩu no mũndũ no athianga agĩbangaga maũndũ ũgathiĩ rĩu ũkĩonaga bado to ratuĩka stable. Rĩu kaigua nginya meciria ta marathio makĩrutaga rĩu wĩra rĩu kaigua to rathiĩ rĩu ũgĩtuĩkaga mũndũ kendũmĩre kĩu. Wow. Wow, thank you so much Lucy. Tarĩu rĩ wĩna kũu rĩ mũndũ nĩ athĩnĩkaga nĩ ciana ciake mũno. Nĩ iguaga something is missing. Rĩu kwanza mũndũ athiĩ mũgeni rĩu tiga rĩu nĩ mũndũ aikare rĩu amenyere rĩ. Tarĩu nĩ ciana ciakwa ndacigũrĩire thimũ ciĩ nini. Na it was a very battle, big battle in the family. Tũrona ta kau kanini ngĩoga 2021 karĩaga class 6. No rĩu nĩ ndĩrona nginya communication yakwa na ciana nĩ irathimwo mũno. Ndingĩmona maũndũ mangĩ ndiramenya niĩ njũĩ ciana ciĩ sawa ngacoka gũkora itirĩ sawa ndokire ngĩmarehera thimũ othe smartphone. Na ndahũrirwo bara mũno. No ndiekaga ũguo nĩ gũkorwo nĩ ndenda mathũke. Tondũ ndĩrao nĩ kũmathũkia. Ndekaga ũguo nĩgetha ngĩage na communication. Now. Na reke rĩu njuge kuma rĩu hau rĩ. Rĩu nĩ njiguaga ndĩ relax tondũ ndĩramenya angĩkorwo nĩ me mid term nĩrĩo rĩu marakorwo na thimũ. Rĩu ona ũyũ mũnini thaa ici ndatũmagĩra rĩu ta rĩu cukuru yahingũrwo nĩyo thimũ nĩ acokie. Ucio rĩu mũnene tondũ akĩrĩ university ucio akĩrĩ rĩu nĩ arakorwo nacio. No rĩu tene rĩu marĩa nini no nginya makĩhinga ũguo cukuru makĩhingũra cukuru thimũ makanengerana. Rĩu ũkaria nao mid term na mahinga. Rĩu nona ciana icio cikũhota nginya gũkwĩra indo iria cirendekana cukuru ti kwĩrwo nĩo megũtarĩria magakwandĩkĩra nginya list. Rĩu ona ũgĩtũmana nĩ ũramenya ciana icio nĩkĩ cirenda ũkiuga makagũrĩrwo indo icio. Rĩu ũrĩa marathiĩ makĩnenehaga rĩu nginya ngĩambĩrĩria mami ngĩmwĩra ma register M-Pesa. Rĩu gakoraga rĩu nginya o rĩu toyo mũnene nginya form 4. Nĩ arerutĩra mbeca ũguo. Rĩu ona angĩkorwo no kũripa na M-Pesa rĩ akegũrĩra indo rĩu na M-Pesa keĩkĩra shopping ũguo rĩu tũmaũndũ rĩu ta tũu. Rĩu ngĩthiĩ ũguo otherwise mũndũ rita rĩa mbere kana ũtarĩ na communication njega na ciana ciaku kana hĩndĩ ĩrĩa wathi na kũrĩa wĩ mũgeni ta hĩndĩ rĩu ndarĩ Libya ndĩ mũgeni rĩ mũndũ aiguaga rĩu nginya to kũmera reke njoke. Anga no ndĩrokĩte gũcietha no nĩ ngwamba gũcoka. Ndaiguaga ta kũmera niĩ magacoka ngaririkana mani mbeca ndokire ma ndiraciona kĩrĩa ndokĩte gwetha ndirĩ ndĩrona reke ndĩyũmĩrĩrie. Rĩu na matukũ marathiĩ na ũrĩa ũrathiĩ ũkĩgeragia gwetha communication yanyu ya o hĩndĩ rĩ rĩu ũgakora rĩu no kũratuĩka stable. Rĩu thutha ũyũ rĩu nĩ ndĩraiguĩte rĩu maũndũ rĩu me stable tondũ nĩ ũkũhota kwaria nao hĩndĩ ciothe na rĩu kaigua otherwise ciana nĩ ya mũndũ stress. Mũndũ nĩ athĩnĩkaga biũ tondũ na matigĩra ithe. Rĩu ũgakora nĩ haritũ. Ũguo ti guaranteed atĩ ndathiĩ Europe nĩ nguona wĩra. Nĩ ũthiri wethere maica ground. Nĩ ngwĩkora ngĩkoma bara. Nĩ ũgwĩkora bara. Ngĩhoyaga mĩgate bara. Ũkĩhoyaga kũu kĩmethaga tũbeca na rĩngĩ ũgĩkũhe nginya 50 cent. Rĩu ũngĩgakĩihũrio na cikinye 10 euros nĩ thaa cigana. Wow, thank you so much Lucy. It was really an eye opener tondũ tũgĩciragia mũndũ agĩkiuma gũkũ opportunity cirakwĩra come baby come. Ũguo nĩguo andũ meciragia. Na mwagĩtũtũmĩra mbeca na gũkũ tũmũgũrĩre property tũkarĩa tondũ tũgĩciragia mũkĩcionaga mũndũ ũraruta no mathaa ithaa rarĩhwo more than 10 euros. More than 10 euros ithaa na rĩngĩ aruta mathaa maigana manana. Nĩwona mũndũ ũcio ena 80 euros per day. Mũratara bills cia nyũmba. Vitu wĩ mũheagwo nyũmba nĩ thirikari na nĩ mũheagwo mbeca cia gũkorwo mũrĩ kũu. Ona mũngiuga tũtirutaga wĩra tũkĩraga
tukoya kimuhuko tukarora pesa ziko wapi tukarogota tukahata tukaihuria gibeti mundu agacoka nyumba ukambio gutumira no gutuma but anyway thank you so much ni gutuhingura maitho na nigetha mundu akiuma haha agithie kuri arathia akamenyaga not every time expectation ciaku cigutwika met na no uthii ukore uri urerigagirira ri ni theigire maundu meri to no ria wakora thinking that mundu no me Libya ugithi gwetha wagiriru Europe wikore wikaraga street ni ri nikyo ndirauga ni kama movie but anyway we thank God ni uhotani waku my question area wacokia ni was it worth it na ni wauga it was worth it so utikire kiega gikiumaga hega but thank you so much Lucy ati uri ku Roma ni wonaga ndagika cia kwirorera metha and felt you wanted to come and also share your story. We don't take it for granted. Riu wathie kuria muthenya uria ndiuka Rome ni ndigwetha muriuka na mukwenda muribanga na nitukwenda gucera Europe tour ora tugikione Vatican ino but we wish you well wona wacoka na tugakuhoera muturire waku ukinye haria wendaga gukinya amen hau wanyotagira gukinya ri ukinyeho amen but thank you for showing us ati mundu ndureriragiria ndukinyanagira na muthenya umwe exactly you fataraga a lot of resilience kwaga gukua ngoro gukua roho juu thoni andu aingi muno morire haro Libya na no wega aingi niguo tungika iyo na ikono ndari kuingia ri wa mbere ndege-ini gucoka utigo kiurwa bomu ndiko ongari wa mbere ndege-ini but where you choose uikara ngijagia wale okuri uriumirira wow thank you so much Lucy we wish you well thank you very much na ndake na muno ni guka metha ndikiriragiria ndeciragia ni kimetha kinene no gaka no gaka kanini riu metha-ini ni ndoka ni gukiri social media nyingi tukirora no ni ndirage choose metha thank you ni ngugithie ukiuga maundu macio ndagikiuga thank you ndake na muno thank you haya mwiroreri twitikirie tuhingire hau well it has been a minute but I hope ni wathoma maundu maingi muno kuma kuri Lucy Wanjiru all the way from Rome. So Lucy wana wacoka Rome, we wish you all the best. Urogia no hotani uria turaga wiriragiria. Amen. Riu radio mundu angenda gukunyita kana ni uri namba tungikunyita inauga no uhike ringi koguo ni ndiroriria mundu ungienda mutumia anyway but kuri njira hihi tungikunyita nacio no de na namba no ngiheanire ya Kenya iwe ngwiciria no igithini andu tondu na mundu angigika ati no nayo ya Kenya ina WhatsApp ya Kenya na mundu no akihurire na okungeithia ona ka M-Pesa ri ona ka M-Pesa no kaingire ona ko ni kaingiraga hau riu namba-ini iyo nikio itangi mahere tondu ndi na M-Pesa riu ni 0718 240 869 yeah 0718 240 869 na ina WhatsApp ona wina kuria no yaragia ona wina kuria no yaragia okay ugigikoro kuri ona cio urauga ni uramaririria ri ndui no nginya akorwe wa kanitha muno akorwe ari muhonoku tusa no ni kuri utari muhonoku no ni mwega God fear reke tuhuthire kiugo God fear tondu ni kuri ahonoki moneti andu uhoro ndakoro God fear mundu witigirite Ngai exactly na mundu wina value family values exactly etiguo all right haya mwiroreri reke tutirihere hau iyo namba ya Lucy hau screen ni yaku ke tutirihere hau thank you so much ni gutucagura thank you ni guturumirira jitagwo Monica Kagoni neno ni metha ya Kagoni.